etagwo Peter Kigia wa Esther aruritagwo oi na ndakwiraga hende ni goka urie wega na unywe wega. Ndaika 27 riu ikituka thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening, andi twakugeithia ngeithi nyingi muno cia hwaini mwega, ningi twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya shwashwa. Ino ni ya muthenya mwega wa tariki 19 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025. Umuthi Health Thursday, ni tukona ihinda riega muno tukinyita ugeni mundu gwitwo Ndagitari Kinuthia wa Njenga mathaa ma 11. Ani tukwirutanĩria muno gucokia ciuria ciaku nyingi iria ukoretwo gitutumira na toguo wika iria gutwandikira hwaini 22989 Inoroke Njuguna Rimo official, of course mundu gwitoka Rwembo ari gatagate ga kuria gutukinyira tuigue neza bio tugicwacwa turi hamwe. Mbere no you welcome. Ani njitagwo Njuguna wa Irimo, njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Jambo igutiri na uru. No, it's good to see you man. Kwanyu wira uri gucokereria muthuri wira gucokereria ni atia ndui kuri hindi nduka cia kihingo thiku ici igiri ici kuratwika ati Monday Tuesday kwina maandamano yuka wira ni ugicokereirie wito ni isagini much of mirurungano ri would not be very active kou ni tondu tire mundu wa gutetia riu ni muingi kwa muingi ni ta estate na riu ni gutire mururungano tondu ni muingi kwa muingi. You see now iyo ni mentality riu iria turenda gwikirwo toka biu Kenya mbegu herugano. Okay. Hedi mwetene tene muno ri. Tena tiriu. Tene? Tena ngewe. Tene uriku uria nyamu ciaragia. Ningeti tene ucio uria nyamu ciaragia. No ningeti uyo ciagikirire. One hu. Hedi mwetene muno ri. Ni gwakoragwo na kindu gietagwo riri a presidential amnesty. Ne irekera ria mutongoria wa bururi. The presidential pardon. Ni yakoragwo ku nginya tene. No riu tene muno hindi ria gwakoragwo na kingdoms. Ona kingdoms. Ona rio no gwakoragwo jera. It is true. Andu no maikagio jera tono ukiririkana nginya karugano kara kari ka okuonkuo. Maikitio jera na makenjwo. Riu ri Kingi umweri wale wa kingdom we mweri ni anyitiria andu mari aingi muno ni undu wa wiki na imekite agicoka akiuga atiriri andu acio ri riu ni akumarekereria no thigari citie da marekererio nigetha imarie kanyamu makiuma riria merirwo rucio kingi niwe okahuha firingi nigetha migwate yothe irekererio ari othe manyititwo migwate mabuthu mothe ri maigwa firingi ni moe firingi ya kurekererio ni ri no kuma makuma wanyita riu muthamaki riu ari anacio thigari cia gikire uguo igithie njera igietha marebe ni uwe irebe ni atia riria riragwo empty debes ni riri nginya thimo ya githungu empty debes make the most noise irebe ri riakoragwo riri bucket ya shuma ni bucket ya ifati rather yari bucket ya ifati no yakoragwo iri ya kona wanyita ketuge ni taduramu riu ri afunguo mathire makinyitwo ni yakoragwo ya thikwea yakoragwo iri ya thikwea iria karia gataruragwo riri there is a time tene twitwana tunini ri kwari mesie yakoragwo yakitwo na tusakura ta tu bottom kana tu bottom tu manyama tu bucket no ireve yakoragwo riri ya kona whichever ri thigari icio ciathire ikioya marebe igikira afunguo mitwe ikimera ni mukuheo ihera ni undu wa uru mwikite makiharukio marebe mitwe makirwo o andu manyitane mari eri wawili kwa wawili mundu acoke oetha nju ambiririe kuhura ki nguru irebe riri mutwe hurwo uhure riaku kari oyungi uyu wahure riaku no nawe uhure riake muhure irebe riu niwe mana irwo mahure irebe ri ndaika 5 mbere ya firingi huhitwo ni kingi firingi kigamba yo rigwa ngurukuri firingi kigamba matia iguire
igua ngurukuri no irebe rirahurwo ino rahurwo ni tondu ndungigua biringi tondu ngurukuri ino iri ha matu-ini ni nene muno ndwi kindu kiri gutu ona kiri kinini ni uigua kiri kinene muno ni igua gikinene ni uri waigirwo ni thigiriri gutu thigiriri kai igua tariki kaba njogu ukira thigiriri ndakwira thigiriri urutagwo gutukerwo ni gaka gagukubagia igua ginya gikubia gikubia no I'm serious uiguaga tari riri mushinga ni uri wahurwo close range uri haha nawe haha watia gasi mirurungano-ini it is louder than that nie ndire ndaigua kindu kiri mururumo munene gukira thigiriri iri gutu nuno uiguaga magai uiguaga igikinya biu pu pu kindu very irritating kimugambo kiuru muno kindu uiguaga maicio ni njogu ta ithano iri gutu thiini gacoka kauma ukona haia tuguru no ri gakinyite haria kochiria gakinyite muhaka wa gutu na hakiri hau ndwi gutu ni gukona gakiria na riri gukona autaia ugacoka ugathie riu kauga kochiria ukaingira na hau thiini ugathie ugakora ia dramu afuru ni hari ka fallopian tube aka eustachian tube sorry kana eustachian tube riu thigiriri ni hota guthie kamanage gukinya haria kaia dramu-ini ndakwira ikahutagio guo ukaigua to ngiguruka ngoma actually mundu ni hana ata wa fuia ni uri agakurangira ni uri riu yekiragwo maguta ma nguku maguta ma nguku riu gagoka kafurutite tondu maguta ma nguku matithukagia gutu nguku mukuruta ku tiegithinjwo mwana ndagakue ureciria urakaya atia kou andu akurangwo ni thigiriri nguku ikue urakigia andu othe tondu nduri kindu uraigua uroria atiriri uraigua atia nengokua ndureciria nao matiraigua njiragia inegerero tari riu we uguo niguo bunguo mekirirwo marebe haha marebe makihurwo nake muthamaki no arahuha ki biringi abungwo matigana kuma muthamaki anoga ni kuua biringi ri agiukwa gitigana nao nacio thigari igioka ikira munene atiriri ai acio mauga matirenda kuinuka marenda kujutia makosa yao matirenda kurekererio ni marenda kwamukira ihera ria mehia maria mekite tinginya makerira mari guku muthamaki akiuga niguo reke magiikare uguo andu acio matiumire ki matiumire njera niki tondu ni mekiritwo inegene ritari bata riari matu uguo niguo murio twikitwo ithui twikiritwo marebe mutwe ma mururungano ona mitwe itu riu gutikindu kingira hura ni mirurungano maundu maria marathie na thirikari na mbere na guku chini ya maji riu tutingiririkana murio gutire barairakwo gutire thibitari ire na ndawa gutire kindi raiguaga kuri ndawa ira expire gatia bilioni cigana tutiramenya kaunti ikuheo mbia cigana tondu twambite tugekirwo irebe mutwe ya mururungano riu ni thirikari yambite gatuharukia irebe mutwe riu ithu tureciria uhoro wa Nairobi agao ni arabangire gunzi cia kuhurana na mururungano agao ni ararathirwo anga ni arekire atia riu macio ni marebe twikiritwo mutwe tukuhura marebe tuhure marebe no ithu turahuranira marebe yo ithueri riu haha tuhuranire na marebe ugicoka guthikiriria anga ciru ya thirikari iku tukahuranira marebe anga ni abutirwo tukahuranira tutinginyita kindu riu riu ni marebe macio twikiritwo mutwe nginya biringi ikihuhwo gutiri kindu turiigua kana ya mogaruruku ya mogaruruku kana moru kana mega hatutasikia gutiri kaundu kangi riu turiigua macio ni marebe maria twikiritwo twikiritwo batu aya tukoma hura ino thirikari ikirikia miaka inana tutikamenya tigana atigia katiba riu katiba mangienda kugarura ai marage ithu akirio marebe riu nona katiba ngienda kugarurwo wega nona mweri 25 hindi ya mirurungano akirio ri kagarurwo ni ithu twina guku tukiingatana
procedure ya kugarwa gatiba ndirakuruhania muingi atiriri aya ni marenda kumenya muthuri aya ni marenda kumenya mena thairi milioni 20 atiriri oria waiguire opposition na thirikari cia nyitana riu guti undu ndangiotekeka bururi uyu sigithondeka BBG ita BBG broad based government BBG broad based ri na ithu tuhurage marebe ureke tuhure marebe riu namo maundu no gugithi marathie na ki no marathie na mbere oneho riu ri 11 etha 10:37 oneho ndagitari ni eguka one ira riria ringi etha 11 no ondu egugiuka nderwo ngugeithie ni ndageithika no komuria atiriri ono tanahe ngeithi icio hena muthuri ndironire wina murimu itari ndona uretwo atia maitho make matirabucia hamwe maitho make matirabucia hamwe maitho kwa gubucia hamwe ni atia tabucia ndona maku marahingika hamwe ta mako riu make kuri hindi urona riria riabucia ta maita matatu riri ukona ritiri rirabucia arabucia guo arorete arume kana atumia because also ndiona ni bucagia guo ndarete videnge ngabucia rimwe mundu no ariri mundu no a misdiagnose yecirie ni kurwara na yuma deliberate mundu abucagia ata akiona ki mudenge daure ali no hiyo ni kala respond akirite ta igutue igutue ndiyo rikiraga igutue ndeito ni kuhora rihoraga kuhora ta igutuani oneho riuri ndagitari ni eguka oneho ni egutuhe icio na ingĩ nyingĩ rĩu rehe ngeithi no wageithio nĩ reconjenga nĩ ndageithĩka njĩra ngũgeithie mũno na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Rose Kinyua akuboko gwĩtwo Edinburgh ndageithĩka mũno Edinburgh ĩkoragwo gũkũ Edinburgh College ĩkũrĩa Mũrang'a thukuru ũcio nĩ thukuru ĩtagwo no wageithio nĩ rĩrĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa maspika na wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtagwo Terry Njeri ndageithĩka na matatũ cia 2NK iria kirira andu gũkũ kwa Inoro he njamba kũnjĩraga atĩrĩrĩ ira kuma Nyĩrĩ irokire gucukira haha Mũrang'a eramatigire magĩtũthikĩrĩrio magĩũka nĩ arakĩmenyire hihi ndereba ũcio ndaigana kũmũmenya ni wega kwanja ndereba cia 2NK irikuaga andũ kuma 2NK nĩ ĩrĩkũ yumaga gũkũ ĩgathiĩ 2NK tene biũ rĩ yari 2N K ni Nyĩrĩ na Nairobi Nyeri Nairobi K anga yari Karatina think it was Karatina na yo 4NT ire yari 4N Nyeri Nyahururu Nakuru Nairobi na Embu yari 4NT T ne aga ni Thika I think it was Thika 4NTE 4N nya na T na I Yarika Embu kiwariro yanyu ikuaga kunaku kiwariro ni uriku ni kuri kiwariro nyona ha ndenderwo kiwariro athiaga wa Ngigĩ Kĩno one mwena ũcio na Limuru nĩ Limuru ĩni kiwariro ndimũĩ kũu kuo akuaga rĩrĩ nona njĩra ĩno ya kwambatĩra St Paul ĩyo nĩ 114 kiwariro nĩ gĩkoragwo hau nĩ ndĩkĩona arĩ gĩtagwo Kakose angalikana Naivasha Kakose ni kana Naivasha ndikona mwena ũcio wa Naivasha itoe gakuaga nikonga ngathia na kwa kiyoka ngena kamuiga hauri akabateo agathia kahituka ni hari gatura kangi getagwo Cindano aurere au abata niho kaka arutite mutimia hau Cindano heno hetagwo Cindano twathiite kuu ngĩigua makĩgeithania ũrĩa aigua atĩrĩ
Nyeri bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe Nyeri. Amina. Kuigwa atiri. Muriaga sida. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Weda githari kiega, mushamu mwega, Roycom Choose Mix. Nio dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagĩa na thufu mwega. Roycom Choose Mix. Pika kama wewe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Ni hinda ringi riu tuingire thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo ngurani mahana. Tukwanjĩrĩria thoko-ini ya Kĩbunja Moro, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtũmenyithia uria mathogora mahana mwena ũcio. Barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret mwena wa Kĩbunja niho onjoria mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara na mathogora ma indo matariĩ ta ũũ. Minji kilo ĩmwe ĩrendio ciringi 50, karati ikendio kĩoho kĩmwe ciringi 100, kĩgwa gĩkendio mũtĩ ũmwe ciringi 80, mbembe ĩmwe ĩkendio ciringi 30, waru gato karĩa kanini gakendio ciringi 300, matharũ makendio ciringi 700 harĩ ikonia, kabici irendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 30, matumbĩ ma kienyeji tiro ĩmwe ĩkendio ciringi 750, namo ma grade makendio ciringi 600, gũkũ nayo meroni ĩkĩrengwo kuma ya ciringi 50. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kemodiki witũ Patrice Mbili atuhingire na gũtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora ma indo mahana thoko-inĩ ya Tumaini kaunti ya Nyandarua. Waru irebe cirauma ciringi 550 nginya ciringi 600. Mboco nacio cirauma ciringi 55 o kilo. Gũkũ minji nacio cikiuma 750 nginya 800 irebe. Itũngũrũ cia ngwacĩ cirendio ciringi 45 kana 50 o kilo. Na rĩrendio ciringi 100 kũringana na ũrĩa rĩigana. Avocado ĩmwe ĩrendio ciringi 20 kana ciringi 30 kũringana nayo ũrĩa ĩigana. Nyanya nacio cirendio nyanya 3 ciringi 20. Gũkũ narĩo irenge rĩmwe rĩrendio ciringi 70 kana ciringi 80. Kabici nayo ĩrendio o ĩmwe ciringi 25 kana ciringi 30. Marigo namo matatu marendio ciringi 35. Kuma thĩinĩ wa thoko ya mĩarĩro na irio thĩinĩ wa itũra rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka good news kamata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Phil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga Digisia Magoro. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Logweti wanjeri okana ndogo kiole wiki. Wenda durikenda ngechokia churia ichichi anduru. Na tumia kenda matwete machiara. Madingira kenda kabete na metumierungie. Doro wagadoni giokena okenda moduli. Negera wete kiora jaria ngoli neriongoro. Kuga gwati kuga gekoyo nekere mwalimu. Mokomania mwati utarire nyandani na gandogo. Mondore na dahu kioe motugo wage koyo. Ndahetio ne nyinge kulingana na dahu wa mundu. Dahu yo ni oreko. Ndahekanie moigwe. Nonge chiarwo na gomete mwene aiga goiteti. Goke gweta yothe motei mokenia muthakwa. Mogumo mukura na muona irenge ria mweru. Taheka mariganeire kiria giatigara. Nokera gongingo ndahekio gikuyu ikaigana. Magongona mainge ombori na igongona riayo. Ndĩrathenjere kuneno ndinde menyuĩra mbakĩ. Gwathondeka mocie kana nĩ ya gũciara mwana. Mariũka na ihaki mbura rĩone ithuothe mũigue. O rĩu Toro wa gathoni kengwĩre gaka nĩ kaguai.
guthondeka muciĩ mũyĩ no ndĩarĩagwo nĩ angĩ na ya kũguraria nĩ igaha wone gĩthũri mũthiori mũtura cia mũgendi wa ithe geri mamũtiri kageri nĩ kamwene mũciĩ ihuria tumia na mũromo-nĩ wao na thuri kĩgana mahũri ngũnengera nake rũrĩmĩ kũrĩkia rũrĩo nĩ mũrui na ithe nyũmba ya gĩkũyũ thikĩrĩria kwerwo nĩ kwa mbũri kĩrĩkia airĩtu na thegi tũkaiga irio hĩu rũri nĩ ngũiga ngũ na maĩ na bengi ya mwatũ wekĩragwo nyama na ũkĩ na njũa njĩtonga kwero igũrĩkĩro mũtumia gũthĩndwo gĩkinga no kanua raringa na mwana ndangĩrekia nyondo rũri rwarĩ igweta nĩ ũndũ wa kwĩhithwo nĩ itharia na kwarĩ kĩbaca-inĩ kĩa ndũrũme njega cia mũthuri itagwo mitugo ya gikuyu arakinya ndeka mũgwanja itigaire mbere ya thaa 11 nĩkĩ ũrakena ũguo hena mũthekania ũmwe ngũthi na nĩmerĩgĩte gũtigana na mũhiki wake atĩ mũthekania ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩmaratiganire na mũtumia wake nĩmatiganĩte I think last year rĩu irauga harĩ igego ya mwĩkĩrithĩtie acokie igego rĩu igego na tiwe wakĩrutĩtwo ekĩrwo mũndũ rĩ ndikĩruta higo ũngĩhe mũndũ no ũcokio ũngĩcokera higo nĩ ĩcokagio ndũngĩcokia ũgũcokia atĩa nĩ harĩ na consent form ũkũihũria ũkĩheana rĩu gũtirĩ ndũngĩ reverse nake mwene yo no akũheire nĩ reverse agwo kauga ndũkwenda higo yo yake onawe already wĩ nayo ta rĩu rĩngĩ rĩ tuge ona nĩwe wahĩtĩria ngauga ona ya nginya mahigo mau maku nĩ ĩmwe tu rĩrĩ na igĩrĩ ndũĩ kwamba gwetha akona ake mũthuri ũrĩa wa kũhikia nĩ compatible haya nĩ cokagio higo aya ta rĩu ũngĩhe mũndũ higo mũhĩtani no angĩgĩtĩkĩra gũgũcokeria no mũcokerie higo na higo icio ciaku ndegũciĩ nĩ oya mahigo mau maku ndikũmenda higo rwaku nĩwe ũndũichiria nĩwe ũndũirie muoyo kana rũnyuithie ikombe rũrware rĩu mũgũkoma gatanda-inĩ andũ atatũ we reke tuge nĩ nindĩ na higo nawe nĩwe wahete higo na ũrĩa ũngĩ ũrenda kũhe nake rĩu nona gũkoma haha tũgũkoma tũrĩ atatũ rĩu agũkona ndagĩtarĩ cigana igĩrĩ agũkona ndagĩtarĩ igĩrĩ yarengwo rĩ ũyũ nĩwe ũkwambĩrĩrwo ũyũ ũrarutwo kahigo rĩu kakwamba kũigwo haha tondũ niĩ ndikĩrĩ na problem nyumo sawa ũyũ no nginya arutwo na ihenya nĩgetha gĩkĩrwo ũyũ renga gũcocwo rĩu ũgekĩrwo rĩu nani rĩu ngacokio yakwa nĩ icokagio mũngĩhĩtania na mũndũ rĩu ũcio nake mũthekania ndĩrarigwo atĩrĩrĩ igego na tiwe bakĩrutirwo rĩ ũrĩa gĩkĩrwo rĩ ani arauga acokerio igego tiritia rĩrĩa gũthekia mũndũ ũngĩ mena some of these things no igego itheri arenda kana kĩrĩa gĩothe na mũhe mũno kĩrĩa kĩmũturĩte nĩ igego
Ona kairitu kau kakimumunyana na andu angi ngoiga riu ni igego riakwa tinigetha nginya atiga kuga atiriri ti muhiki ucio ni wa igego riakwa. You see, ni wega riri ni wega ku donate na wa donate ri na ni kuri mabũrũri makinyite ku donate nginya ngoro kuri mabũrũri ma donate ga ngoro ona ati bũrũri bũrũri atia mabũrũri makinyite raia akuo makadonate ngoro ni makinyitie riri ni makinyitie riri technology hau undu ngirutwo ngoro ya mundu ungi na ikiro ona cia ngũrwe ni ciĩkĩragwo andu na nĩ kũingĩra no wega. Hena mundu ekiritwo na nakuire just the other day ni aragabaga ti ngoro wega mbaga Nĩ itangĩenda kũigua mũndũ no acenjio wĩkĩrwo rĩ nĩ kĩndũ ta brain mũndũ no transplant brain ndigwĩciria tarĩu we mĩaka ĩno wĩ nayo mani wĩkĩrwo brain ya Wairimũ akana kanini mani kana wĩkĩrwo tarĩu niĩ njĩkĩrwo mani brain yaku ũkĩhurũka rĩ mani ũtige wa donate ra brain wa donate ra tombo waku umani wone mwĩkĩre wakwa wa maũndũ wa cenjia ngiuma ngathio kwambĩra gwa thimbi nĩmeciria no macio handũ handaumĩra mani nyinũke na gwitũ Nyĩrĩ ngarorora kwa nyina wa Wairimũ mani rĩu thĩna no mahĩndĩ rĩ mahĩndĩ nĩ maheanagwo mahĩndĩ mahĩndĩ no ũheane na no ũheane ona mwĩrĩ mũgima nĩ ũhothagwo by the way no uthire gutuika research we no wende gwika research nawe ne ngurutwo tuindo tumwe ni undu wa thoni ngweherio tuindo tumwe no riu kiwiriwiri magitigwo nakio no giabe jeherio kundu kumwe kweherio nigire kuingira gitigwo ri ni skeleton mahindi makwa ngikona no mateithia andu no ndimahe na mahindi mari maiki skeleton iri yothe ndwe mahindi ri utangikorwo ri very keen ri ndwe mahindi ma mundu rume na ma mutumia ni mahanaine except the pelvic bone no yetako ihanaine isi honge no cio itako ihanaine cia mundu rume honge cia mundu rume ti flexible itirekanagia na nikio wonaga airitu ni mahotaga nginya gutwaka ni undu wa mahindi to mahindi mao ni marekanagia to ni flexible niguo na warume riu mahindi mao mako mari rigid nikiona matingihota kwĩinia wego but no twita bũrũri rĩ niĩ tarĩu niĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa kĩngĩteithia andũ angĩ rĩ ndingĩenda gũkua nakĩo gũthikwo nakĩo niĩ bata rĩ ona niĩ angĩkorwo no gĩteithie no bata maigĩrĩre rĩu gũkĩheo mbia ũkuire aca nĩ mahe acio matigwo nawe maraheo mbia nĩkĩ tukĩtĩre mathiko na tukĩtĩre kũruta mwĩrĩ ingĩana mahĩndĩ rĩ ũmenye nĩ ũrabatara gũthorwo ũngĩthikwo na andũ ũmenye ũngĩthikwo ta mũnyongoro gĩana mahĩndĩ ũngĩna mahĩndĩ rĩ ndũĩ nĩ ũgũkũnjwo wega gũgĩkĩragwo handũ gĩkĩrwo ũthikwo na gato ũcoka uge matikũigĩrĩra
to uguo ningi ati uguo Twabetuigue matemo. Twabetuigue matemo na marumia ni mathaa 11. Oke na ndeto cia tuhuringe ha. Twacokereria tugucokeria na githaa gia keri. Ndagitari ekwa gukorwo guku hindi iyo. Ya ukautu horo ucio wega. Riu ri matemo mathaa 11 ri jitagwo Njuguna wa Irimũ. Jitagwo Karũibo Mũkũrinũ. Good evening. Ine atia. He ena tuindo twaga. Tutoi. Turaga. Egaka. Ngethe mũri. Sura thaa 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira geidi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Ngero cia maabitha borithi gutharikira na kuraga Kenya matari ucuke no ithiite na mbere na gukumithio ni muingi hamwe na atongoria guku bururi-ini. Na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa Igũrũ augite ngero icio cingithie na mbere bururi uyu waya gutoferera mutondo-ini wa ciiko cia wagarari wa watho. Akiaria thukuru-ini wa kothi cia moko Kamĩigua mwana wa Kutus, Waigũrũ augite ni kieha kuona maabitha aria makuruhanitio na ngero cia kuraga andu matari ucuke marathie na mbere na kugeria kuhithirirwo. Gukiri uguo ni ateterithitie bata wa maabitha a borithi aria othe makuruhanitio na ngero cia gutharikira a Kenya kumoraga na ona kana kumaguraria matacokirio makinya maria magiriire ma kiwatho. Kuna watu wanasema ati provocation. Mimi sikuona huyo kijana akiprovoke mtu yeyote. But there cannot be any justification to take anybody's life even if you're insulted. Kwa sababu tukisema ati ukikasirika unaweza kufanya, hii nchi itaenda wapi? Kwa sababu wale ambao wako na bunduki ni wengi. Kuna wale wako polisi, kuna reservists na kuna private gun holders. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha na heshima sana, kwa sababu anaweza kuua wakati wowote. Unaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy, na tunasema this action must be taken. Pelekwe kotini na pia punishment yake ya kukaa ndani, because you can never justify the taking of somebody else's life. Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa mũtharaba mũtune nĩ rũtabanĩtie mĩhang'o ya ũheani wa thakame taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo gwetha thakame ya gũthaitĩra andũ arĩa mamĩbataraga thibitarĩ-inĩ ya Moro. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret, kũrĩa andũ aingĩ arĩa magurara matwaragwo thibitarĩ-inĩ ya Moro, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra ũnyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ ĩyo. Joel Kimani wa Njuguna nĩ warĩ na riboti ĩyo. Mĩhang'o ĩyo ĩkuruhanĩtie anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune, thibitarĩ ya Moro hamwe na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ CHPs arĩa aikari meyumĩrĩtie nĩguo kuheana thakame. Kuna watu ambao hawastahili kutoa damu, wenye wako underweight ama kiwango cha damu ikiwa chini huwezi katoa damu. Kũringana na abitha wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena wa Moro Charles Kahuha, matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ wa Moro. O rĩrĩ arwaru aingĩ arĩa marabatara thakame kumana na mĩtino matwaragwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Kwamba sisi tuko katika maeneo ambayo yameweza kuona ajali mingi, the Northern Corridor, na pia tuko pia na wale wagonjwa wengine ambao pia tumekuwa tukihudumia katika hospitali yetu ya Moro, na ndiposa kama shirika la Msalaba Mwekundu tukaweza kujitokeza kuja kwa jamii pamoja na washikadau wengine kuhakikisha kwamba tunaweza kupokea damu. Mũingĩ ũthingatĩtwo kũheanaga thakame rĩrĩa rĩtana rĩa uheani wayo rĩkio, kuona nĩ ĩteithagĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa
marĩ hatĩka-inĩ tondu Moro twi gatagati wa Kirisoi North, Kirisoi South na North Great Road area accident nyingĩ cirahanĩkana na rĩrĩa facility ĩno ĩragĩa na thĩna wa thakame tukiona nĩ ĩranyihĩrwo mũno thakame tukĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twethe thakame kũrĩ andũ kũgera kũrĩ andũ madonĩte thakame na ndĩkĩro kĩnene mũno tondu andũ nĩ mokĩte na njĩra nene mũno nĩgetha madonĩte thakame mahote kũhonokia mĩoyo. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa andũ hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ ta gaka koneka kana hĩndĩ ĩrĩa ũndũ to waumĩra mũndũ wothe tukagĩa na ũnyitanĩri ũcio wa gũteithania na ũguo tũrateithania rĩ tondu thakame wona woka wa donate rĩ nĩ ũgũteithia ũcio ũngĩ ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ andũ arĩa ũiguaga meka ma accident arĩa andũ arĩa meka accident kwĩna andũ marabatara thakame koguo nĩ wega ũnyitanĩri ũcio ũmũthĩ twawona tuge nĩ wega mũno thengiũ kũrĩ andũ a Moro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mwatema mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Tugeshua shua. Shua shua. Round 2. Shua Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Tunatuikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa showa Yumagaridi Juguna na karibu Kada dhima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, ndendera kuri nigukorokera. Ni wadokera wathiomo. Ndoka gukwira atiriri. Mutumia ri. Ana computer. Computer ungika mahitia wage kudelete megutura hau nginya rĩrĩa rĩgathira. Haya ni kweli na nĩ ũgakinyia mĩaka 75 atarĩ delete na kwĩre nĩ wamenya nĩ ndarikana ũrĩa wanjĩkire 1932 ahikia ndĩrĩ delete twarĩire tũtarĩte. And they are very good incubators. Haya what you give them, yes, they multiply. Gukomereria and give you back. Ta ngũkũ na matumbĩ. Haya. Tanekera mutumia kanyamu kana twetaga a house. Akunengere home. Akomererie. Yes, akunengere home. Niguo. Ugicoka weke mahitia ĩ. Umune orimu. Akomererie. Akunengere kwa ngoma. Kwa kwenyewe. Ginya igwage tote kuinuka. Wakiinuka ku. Kanda inge maregeire kirabu ni tondu mena mbia. Ansa ni kwaga gwa kuinuka. Urainuka ku. Niguo. Unaona? Tondu riwe kwendaga oke mwena waku. Ni tange mahuragira thimu ĩ. Akaja ati Mankush. Yes. Umenya ni ndina ciana ithatu. Na ndie na wira. Ngoyoraga na ndimorage. Riu ukarigwo mundu uyu ri. Moro. Niguo. Ndi Nairobi. Kumuteithia naki. Na we tondu ndumuĩ ri. Na ndimũĩ. Wa muira kuhurire ri.
ario inena wa itura kanitha andu awa mbarĩcia wa mathĩnĩtie kinya na ngenake rĩ Mankus ndiroire namba yaku radio-inĩ hĩndĩ ya hutia mũndũ no he maciringi igana ngũrĩre ciana gĩa kũrĩa rĩu karigwo atĩrĩrĩ kwa andũ arĩa othe mathikagĩrĩria ndĩmaheaga igana Gari ati mwathani kawatureire kui no ugitue mutumia waku mukomereria wa maundu maria agagucokeria umakenere. Very true. Tondu kaundu gothe wikaga ri ni kabego handaga ni horo wama na ni ugakagetha na magetha magakome maruru ukaria wiika niguo no magakome mega ukamakenera na wite arata nima tondu gutire muthuri ungienda gwitanira matunda maruru gwake no muthuri ni endaga gwita athuri angi nigetha mone onake neo njamba niguo ni ona nguga atiriri athuri ri tondu Ngai niwe wonire matire hotari yakimahe atumia o mundu ni amutumia wake gitio na menye ti mwana akoragwo nake ni mundu mugima ndronire gwakwa gwa therai ndeta nyina wa Karo na itha wa Karo maroimire Sultani Hamudi yes maroka meciritie riu ati ni mburi anga niki ni ndira turathinjire njogo niguo na turakenanira muno yo uguo gicogo no ndirenda ko mathiururukie maitho mone otheru ri wiku ni gutheru nima niguo wengi wa ndaro hau ri hau ne bio ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Haro, Mdos, ni John, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coop Bank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kama mutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Hello. Boss, Mdos, mkurugenzi. Hello. Hello. Mekata. Coop Bank sasa tumefungua tawi jipya Maimahio. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahio Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coop Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Ona
shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Wetagwo Trees as a Bed ono wa kanitha kwanyu wa githomo kĩanyu no wa githomo gitu na ndiwe kana no atũirie ndiwe kana no atũirie kĩrĩgĩrĩro kũrĩndia ndiwe kana no warutĩte kĩremba ndiwe fio ndiwe sure is it do aririri ari kamugambo kega muno ga gĩkũrinũ kĩrĩa gĩa tene gĩkũrinũ kĩrĩa gĩa tene riu njiguaga kĩino wega niguo tuinaga no nake okay uru ni ari na kiheo kiu kia uini ni ndiri kiheo kia uini cia nyimbo cia gĩkũrinũ ni ndiri ndamenya kiheo gĩa kwa biyo tondu kiheo kiria ndari sure ri thĩinĩ wa ngoga cia gĩkũrinũ ri kiheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ kana rĩ muti iheo mũgairwo akũrinũ ni ndari mutauri thiomi na ni ndakoragwo na prophecy ndakoragwo na kakũrinũ maragia in tongues kai tutakiaragia kindu kingi ithuĩ tiga in tongues. What do you mean? Yes. Aigua mũkũrinũ akiaria ira cintururu ũguo rĩu ũkĩiguaga kũnothia kanitha hĩndĩ ya iruga mũthuri utasikia wapi gĩkũrinũ ri 90% ya mahoya ri nĩ thiomi foreign na rĩu nĩcio ndatauraga rĩu ndagĩkeno nĩ gũkĩrĩa andũ matauraga thiomi icio cia kĩrĩa okay nĩ kũrĩa angĩ macokire kuo nĩ matauraga no tia no matani matingĩkuona and do you know speaking in tongues to some extent ri toka ũndũ kega nĩkĩ tondũ ũguo roiga ndũĩ nĩ atĩa no ni rĩu you see ndũĩ nĩ atĩa ũguo roiga you see it is a gift utoĩ ũrĩa ũroiga uga nĩ mũndũ ũyũ ũrataura nĩ amenyaga ndoiga atĩrĩ ũcio ũrauga weri nĩ kũhoya ũrahoera family yaku na mwĩ kwanyu na nyina wa Boina rĩ ambĩrĩria kwaria na thiomi nĩguo that is not a good thing ti ũndũ mwega nĩ ũndũ mwega ũkĩrĩ mwega atĩ na ndoĩ kĩrĩa aroiga atarakĩba gũkĩmathĩra ciana kĩrumi aca nake Ngai aragĩgũikũrũkĩria thiomi nĩgetha mathe kĩrumi atĩrĩrĩ nĩkĩ no wĩhĩte maũndũ ũtoĩ aca rĩu ũreka atĩrĩrĩ weri ũranyitithania nĩ kũrigwo mahau nĩguo ũranyitithania maũndũ ma na igũrũ na ma gũkũ thĩ matingĩnyitana ndĩroria atĩrĩrĩ kwaria na thiomi rĩ mũndũ ndoĩ kĩrĩa aroiga no nĩ ũndũ mwega no nĩ ũndũ mwega abana wakĩagĩra ndũĩ kĩrĩa aroiga ũragĩtaũrĩrwo ũngiuga ũtarĩ mũtaũri nake ũtakĩagĩrĩire gũthioma hatarĩ mũtaũri ona maandĩko marakiuga niĩ ndakwĩrire Ciro witũ nĩ arĩ na roho ũcio agũthioma ũcio wa gwĩkĩrwo Ciro witũ rĩ hĩndĩ ĩyo twathomaga kanitha wetagwo Word of Faith
Word of Faith Limuru tene hilo ni ndeka kanini rĩu tũgĩthoma kũu rĩ sister yakwa rĩ nĩ arĩ mũyuthi kũu gwĩtwo Ciru no we tu akinyĩte gĩkĩro kĩa yuthi na nĩ tũyuthi tũrĩa tũnini ti yuthi agima Ciru itũ rĩ akĩkunũka gũkũ kwaragia thiomi icio tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atũhoere gwitũ na atugĩre icio agĩitĩka gũtugĩra icio hatiekire mũtaũri na ngane ciacokire thiomi icio agaikie muma rĩu ahoyaga kĩindi kaingĩ mũndũ atuĩka mwĩhia rĩ nĩ imumaga acio na ti kwĩhiahirie tigĩthomo agĩtigire kĩu agĩthi kĩngĩ iyo na kũu no ta kwĩhia Biblia yugĩte atĩrĩ ndũgathiome hatarĩ mũtaũri nĩ amu ũngĩthioma hatarĩ mũtaũri rĩu nĩ inegene gũthioma hatarĩ mũtaũri rĩu nĩ inegene ne Biblia rauga nĩ ngagũkandirikania ngũthomere Wednesday rĩu rĩ no niĩ ndagĩtaũraga mũthuri kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩheo gĩakwa no menye mũndũ no auge atĩrĩrĩ ũmenye no harĩ na kamũhaka kangĩ niĩ andũ no moke gũthioma we na ndagĩtarĩ mwambie gũthioma na niĩ ndĩho ngwĩre atĩ werĩ ũkugaga nĩ wahoera nginya gukaguo na nĩ wahoera bũrũri ũyũ he handũ hingire wauga ki hau nĩ kuga Kenya na kĩhimbirania ndwĩ no ndĩmũhenie ucio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno wĩgiĩ kwaria na thiomi you never know if what you being told that you are saying is true gĩthĩi ngingo gĩthĩi kĩrĩkũ ndũhayo rĩthi ũgerie ndingĩtaũrĩrwo nau ũngĩkĩrwo gĩthĩi ngingo kiuma hau gĩkĩragwo hau well okay ni gũgĩtaũra nĩ wageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Nelson Maina na mesalimika sana kuma kũrĩa gwĩtagwo Elgon Kenya arauga ngũgeithie mũno ndageithĩka arauga atĩ arĩ kũrĩa gwĩtagwo Meru ako Meru nimesalimika sana kutoka Meru asema usalimie watu wote kutoka pale Elgon Kenya niki areka Meru Mr Maina Meru ndiramenya fiyo kĩrĩa areka kuo agwĩcira no maũndũ megiĩ ũrĩmi ndũkĩmwĩre agĩtũkire na kĩrĩa kiumaga Meru nĩ atũrehere tũmĩra tũnyinyi gasuruba atũnyitire tukararĩrĩre ũmũthĩ ũgaikie ndũ kĩremba ica kĩohereire magego ingĩgatindĩka gũkĩire gũtuke ndĩrĩ kũgũrĩra rĩrĩ ndĩrĩ kũgũrĩra kau kohe kau kohagwo na kĩnyamũ kĩa getagwo gacuruba ndĩ kũgũrĩra gacuruba kega kabati kana kani karĩa we ũgathura ngenda kani ũkaigua atĩrĩ twaikio kaigua ũguo nĩ gũgatheria nĩ gũkahatũra gũgatheria njĩra ndagĩka 20 arĩ nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ aingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa tũkoragwo nakĩo o mũthenya wa aramithi gĩthomo kĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga na kĩingĩra hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrikia mweko ĩmwe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ tũtigĩrĩre atĩ we nĩ wataũkwo nĩ maũndũ maigana ona mahutaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa we ũkwĩgiĩ kĩũria gĩaku tũgũcokia ha 22989 ona ningĩ ha kĩndũ gĩgwĩtwo Inoro KE thĩinĩ wa mũtambo wa Twitter ũngĩthura ha Njũgũna Wairimu official kana ha Karwĩmbo ona ho no tũgũkuona tũigue wega mũno tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe mbere ĩno ndagĩtarĩ twakũgeithia mũno asante sana kohana atĩa mũnene gũtirĩ na ũru rĩu ndũkĩrĩ ho niĩ ndĩrĩ ho atĩrĩrĩ St Peter and Anne Medical Center andũ mahana atĩa matirĩ na ũru manjĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ twamageithia nĩ makenete nĩ wĩra mũkoretwo mũkĩruta Ngai nĩ mũnene na kũu gũtirĩ na ũru kũu no thayũ mũingĩ na kiumia kĩrathirĩre nĩ tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Christ the King ACK hau Rwaka kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi
tagwo free medical camp thibitari itu na ni andu makenire muno ni manjirie makiinuka ni mathikagiriria na nimo makenagia mwekaga kiria muhenaga ku kanitha-ini wa ACK kanitha-ini wa ACK gwi Sunday ona Sunday no eroka ri twi orio hau Roslyn hau Rwaka ri ni hari kanitha wetagwo St Anne ACK Church ni tugathii kuheana free medical camp kana urigitani utari marihi ni giving back to the community. It is true. It is true. Shoni undu mwega we. Yo ni riri. Ni corporate responsibility. The corporate kambuni na mathibitari o kambuni thini wa thiri ayo ikoragwo ri ni ikaga maundu ma gucokia gucokeria muingi riu andagitari ri magika CSR ni kurigita andu tondu ki mutugo niguo mekaga it is true na cio kambuni cia tathimu ri ni cire tuge kwa muhiano ri foundation ile ya Safaricom iyo ni CSR tuge ngoro ni kambuni cia mabengi ciena timu ciao cia mibira na hockey na volleyball it is true uguo ginya borithi the matikena Kenya Police aria marahotire kiria it is true uguo icio ciothe ri ni corporate responsibility cia kuonania atiriri muingi uyu tutungatagira ri no turi na kaundu tungimekera gutari mari it is true that is ni ciukaga wega muno kampu icio kwaje itwaritwo kanitha-ini mundu akiuma kanitha ri ona uma no guta wa guthi thibitari kana uma hihi utari na fea gukinya thibitari ri ucio ni utungata wa gukora o haria uri na to encourage arume ni marora muno ona ta Sunday donie mauma kanitha ukona mecembia makehera makora ni gukoragwo ari wega guthi thibitari utari murwaru muno ni njirigite rimwe na waitu hari medical camp ngithingirwo ni ngugithimwo prostate cancer ni ngugithimwo cancer ya muthiori okahinda gathiangu ngirwo kiingire haria ni ndagitari ngigikara njetereire ngigithuna shati yu ngirutwo thakame handu hariku ngathimwo prostate cancer ngiona mwihariririo ria ndagitari arehariria ri agandirutwo thakame ngimuria we uguo renda gwika niguo akinjira ngimwira ndigurimo ndaiganira atiri ndagitari on that note yes kindu gigwitwo cancer ya muthiori ri ndinyitaga andu othe kana tauga wega hau cancer ya muthiori kana iria twitaga prostate cancer ni cancer iria yukaga exclusively kuri arume atumia matigiaga prostate cancer tondu matire prostate matire muthiori no genetically ri ni kuonekanite ati kwanyu kungikorwo mundu wina prostate cancer kana cancer ya muthiori mundu rumeri atumia ni makoragwo ari ugwati-ini wa kugia breast cancer ni itwaranaga ona kwanyu ko ni kuri breast cancer arume macekwo prostate cancer tondu cieri ni cingiranaga prostate ri ni kiga gituteithagiriria turi arume kugia ciana na especially nikio giteithagiriria wantu tigethumire wona mbegu ciauma haria testis-ini ri cioka ni ihe na ruicagwo na igateithiririo niguo ihote guthambira and actually even pre-ejaculatory fluid iria yumaga mundu akiona akimuri atana ejaculate ri iko ikiuma hau niwe thembagia njira na kuhariria environment kiga giki uria tura kuhariria environment maanisha in terms of pH njira-ini ya mutumia yo ciari tondu environment ni very harsh hari sperm ona imwe ni ikuagirwo hau ni gugikorwo ni gwathuka ni undu wa bacteria ni undu wa pH ni undu wa ndiagirirwo gukorwo igagirwo ni gukorwo harsh ni undu wa kwencha uti kindu kingikura hau now muona muthuri uria turakura ri muthuri akinyia miaka 50 ri ni akoragwo akianjia kugia ugwati wa kugia either prostate yenenehe neo ti cancer yo neo twitaga benign prostatic hypertrophy kana agi na prostate cancer hari prostate cancer ri ni kuri risk factors iria cionekanite ya mbere ni gukorwo wi mundu muiru
just the mere fact we mundu rume muiro iyo ni ukagwo gwatine wa kugia prostate cancer. Risk ya prostate cancer iga iguru kuri andu airu gukira kuri athungu. Very true. Very true. Angikorwo kwanyu ni kuri prostate cancer na especially mundu utakinyetie miaka 65 kwanyu wewe ugwatine. Angikorwo kwanyu ni kuri breast cancer na especially mundu utakinyetie miaka 65 we ugwatine. Na angikorwo na angikorwo andu aria nuiguaga ta riu ninyonaga mithi iria twagirwo ni ku disconnect andu maugaga ati kwaga kuonana kimwiri ni kurehaga muthiori. New research iratuonia aca it is exact opposite. Arumi aria mari partners yaingiri ni undu wa ku expose viruses nyingi makiona kimwiri ri ni makoragwo onao mari ugwati wa kuonana kimwiri. Na risk factor age miaka tene nie tukianjia guthoma tweragwo screen andu kuma miaka 50 right now angikorwo kwanyu ni kuri prostate cancer twendaga 35 tuko tukianjia screening ya prostate cancer. So ni ndanona mundu wa miaka 40 na prostate cancer not too long ago na ethiite muno na ni murimu ututereire a lot of professionals ugatuterea presidents no gakorwo wina mathina maingi muno ni murimu very common. The lucky thing ugenyitwo na prostate cancer tenere you almost 90% almost 95% chance ni ukuhona. Ugenyitwo rate gutire murimu wiruo ta prostate cancer tondu yendete guthie munyiginyigi-ini the spine. Arume acio makayaga mariraga ta ciana na especially nire hanya mutwitaga pathological fractures yaje gukosi munyiginyigi waje kuneka ri igakomera nerves ugakorwo ni uranda nerves nicio cia komero ni urito wa mwiri yone hau neho ruo ruriuma ukire mundu ajie kuremo ni kuthie kioro ajie kwimira wiruo muno but riri murimu twagirwo ni gukorwo tugi screen ona karwimbo ni ngumuhoera I believe in power of prayers ni egucekwo ni tuguceka cwitana ni muracenjirie mucekere aso cio nducenjetie mucekere ndura ni kwenda gucekwo muthuri no handu hago gagikinyirwo ni thina ucio ningi wa munyiginyigi abangi ceketwo atiri dagitari kidu gigutwo prostate cancer ri ndaigua waugo harwa miaka 35 do you mean nere miaka iria hihi mundu chances tahatari gukorwo na tondu tugihoro wigie cancer iria ingiri majority acio ga citire umuri ni to some extent ino class kare nere high risk yajagia ku increase after miaka 45 45 years of age although to some people especially area family ya weriri so it's purely genetic nyamweno ni ranaga family inere ni yajagia 40 years risk ikajia gukorwo ni hinya muno tungane na mundu wa miaka ati miaka 20 wina prostate cancer asa ona miaka 30 prostate cancer most likely not ni agukigia infection especially tuita prostatitis no mathina ma muthiori kwajia gukorwo na thina ti prostate cancer young age na screening ire especially ya prostate cancer no ri twiraga andu either tugu screen utari murwaru uke na winuke wi sawa tumenyite tene tondu guceka gutichenjaga gucicenjagia uria murimu kana ugiuke okuaneirwo no kai no tugeka uguo njira no imwe kaba kurorwo tondu wona woka no nginya ona nyitanirwo no nginya ugiceko njira ya inwe tukimicekaga digital rectal exam PSA no nginya tuceke PSA ri ni thakame twitaga prostate specific antigen neno eteithagiriria especially kumenya ndagio ni gukira inya so ngiaja gukira inya ne yajagia ko ni ni tumaga tu raise our eyebrows ni turoraga niki kuraje nyingi guthie hau na ni tugicokaga no wikwo nyamu itagwo ultrasound kaigi ultrasound ri ni go size tukao tuge size muthiori ucio tungienda ku diagnose prostate cancer ri twikaga ultrasound na tukoya biopsy okay hena handu auga atiriri ndenda twambiririe o hau nigetha tucoke tuthie ciuria-ini cia muthikiriria very true kamwire tuthiete ciuria-ini cia muthikiriria he handu agweta atiriri ati muthiori ri
umwe hihi ni ukoraga ni kurwara rwarite cancer ya muthiori na guo ungi ukaimba uria weta benign niguo by benign uramaanisha atia basically muthiori warikia kugia ciana tondu ideally ri by miaka 50 most men matiragia ciana so muthiori ucio no wanjigia kuneneha na wanjia kuneneha ri muthiori hiana uria tuhuhaga baruni ukahingiriria na guoko baruni being ni othungi muthiori niguo nyitiriire haria neck-ini kana ngingo-ini ya thungi so ori uraneneha ri ni guita uitaga thungi na wanjia guita thungi ri niguo kwanjia kuona andu makianjia gukora mundu ukora ni anjia gukira utuku guthuguma maita maingi mundu uyu ri ni arakihira githuguma anjia guthuguma ri araigua kataronoria ona rimwe ni guthuguma ukona ni aikarira giti ta kanitha ukona nyingi ni okira gucoka guthuguma ringi mundu no ona ringi ena agency akona guthuguma ona no arugamie ngari barabara ambe ameige hau ambe athugume arahia heo mituki nathi guthuguma akwenda thuguma tunini na nyingi mundu uyu ni anjagia gukorwo ona arikia guthuguma ri thuruari yake ya thiini ukona ni yaihura mathugumo no ti ati to ni athugumira ni ku dribble ara dribble reta icio ni gikoragwo ci dariri ona arume no wonaga mandaco ni manjia kugwa ona ringi mundu atoire thia kugira dawa ni mandaco atiki ni mandaco no ringi akwa itha ni muthiori wake uraneneha kana hihi ni muthiori wake ringi na wina cancer na padi ya mundu racekwo na thina wa hinya wa udurumeri ni agirirwo ni gukoecekwo status ya muthiori wake niguo tu wa PSA ona ri kurigana uria ndagitari egwika atia no at minimum no wega ona mundu ndegwitikira gucekwo physical exam ri at least yacekwo PSA andu aya wona moka thina uria wiho ni ati ungigia muthiori kuneneha wage guthie thibitari tene we ni ukubangirwo horo wa dialysis tondu muthiori waneneha wahinga ri ucokagia mathugumo macokagia pressure higo-ini na higo ni kindu kiendete muno higo ndiendete gutangwo yarikia na mathugumo ndukamicokerie tondu kwanjia kugia kindu twitaga hydronephrosis na hydronephrosis iyo ri ni kuga higo riu no acihingiriria ni ta wacigiria irute wira na ni kuga kindu twitaga acute kidney failure na kaingia ni wonaga ringi agirwo ni muthiori akigia higo akigia pressure ariwa radio dialysis so it is important mundu wana changes ya mathugumo make athiacekwo no sad news prostate cancer kaingi ndiri dariri atiriri ndagitari ona hau noho ngwendete guka nguri atiriri mundu tiga guthimwo hihi thini wa thibitari ri gutina njira ingi ariona tumaundu uge atiriri hihi ici ni red flags cia prostate cancer kaingi prostate cancer ugikona mundu woka thibitari ni cancer ni dariri cia prostate cancer ri iyo ndekuhona iyo mekugiana iyo ni tugaga stage 4 aya ni tugutura tuhea kindu twitaga hormonal therapy na hormonal therapy ni cindano mathecagwo every 3 months mieri 3 na gatawa nyua muthenya no ti kuhonia ni kuhoreria murimu ucio haya ndagitari hau no eka wega hau no acokia wega na atiriri taturehe atiriri mururi wa mathugumo yes arumeini especially mundu takiri mukuru hihi no iciriria mundu mukuru no akiage pressure pressure njega ya gutindika tawe tatarira ta makinya mari utindikaga aca kitu trai guthira igoro tairo ya mugwanja ati ndagitari yo tumitaga faibo mupere bio 7 ati ndagitari kiuria gi atiriri mururi wa pressure ya mathugumo ri kuneneha kana kwagari ikuraihiriria kuma haria maguru ma muthugumi mari kuraihiriria kana kwaga kuraihiriria ri is it a medical concern? It is a very big medical concern actually very wow uguo ni tondu wa riri hena mundu itekugweta gitindo-ini giki ndiro ni uma kumatua ri ndiona na karatu gake no gacafa cafiki kena jarika itago splash erosion
Ndĩrera ngoro yakwa atiriri mundu ucio ri either hau auma kumatua ndahoi wega topography yaho ndahoi kana hihi ni araga gutindika mururi haraya ndagitari mundu ucio ekwenda ciria tatia mundu ucio nekwenda guthie thibitari mundu ucio nekwenda especially guthie gucekwo toni na thina wa thina so thina no ukorwo wiriri by the way strength ya munyiririri it is very important stream ya mathugumo uria marauma force ya maruma na mori ni wega twana tunini tuihi ni twacindanaga no kurugia mwena uria ungi wa ruthingo no guthugumira andu mefara one na no kwandika rito no riu uria turakora ri stream ni undu muthiori ri especially ri ugayanagio maita meri ni hari nyamu twitaga the peripheral zone ri ni guku hajahirira-ini ni guku higirira-ini guku muico-ini wa muthiori ku ni cancer yendete the medial zone haria muberethi ugereire ri tondu ungitema icungwa ri no no guo hagiraga na karurigi gagereire haria icungwa-ini gatagati ikawaiti uguo kana ni across one exactly niguo munyiriro wa mathugumo ria kana haria muthugumo mageragira haria twitaga urethra ri ni hogereire na so o uria haria gatagati hakinene hari ni guitaga ni kunyihe nyihaga so ungikona mundu wanjia munyirire ati ni arethugumira a normal man wa mugima ri agithuguma ni agirwo ni kwenshu ateko force muno ri ni arathie taos igiri ithatu agithuguma ateko force actually has studied twikaga Euroflow tumeta Euroflow na Euroflow ni pressure ya mathugumo uria rauma but ni at least 2000 over ucio ni mundu kaige manyire na darakihira no mundu agikanjia gukinya ni arajia guthugumira kana guthugumira iratu ri ucio mundu ni athionwo ni ndigitari niki ona akorwo ni aronoria pressure ya thugiri ni ihiana pump niwe kihagira mathugumo no ta nyongo ya mwana uria kihagira mwana akauma kana period cia mutumia actually ona ndawa nyingi ithondekaga ni interactor kou kweri agiko thungi no ni irekihira ri yo nyene wetiga weri ikanjia gukihira mathugumo maya maimeri pressure ni yo iwo ikiti mathugumo no pressure ira ra generatwo ni thungi ri iracoka higo-ini na ni kuraga higo ni kunina higo tondu already riu macio ni mathugumo ya cunga yeheria giko yeheretie giko riu ni giko niki kia wacoka ni backflow ini ni 5 uramihingiriria 5 iyo ri yumbitwo tasiwa ithie one way yathie ndigacoke it is agoni arethugumira ni aroke gwa digitari athie akone digitari as soon as possible tondu agaikara uguo ri ni ariko dialysis well ucio kiria kira rwimbo hau umuhurire thimu ndimwire muthuri kurore inama ari gugwa ciuria ciaku ni tukwambiriria gucokia twina mundu gwitwa Gitari Kinuthia wa Njenga gutucokeria ha 22989 ona ningi ne gutucokeria kuhitukira Njuguna Wairimu official ndumwe na mundu gwitwa Karwimbo no mbere no athaburi gana ria 50 muhari wa gatandatu kindu giothe kiri muoyo ni kigoce Jehova gocai Jehova na nikio gukuceceni hakuhi nawe Sunday atariki 22 mweri uyu turi tukanyitania na shirika kanitha wa ACK Kanju kuria gwitagwo Gicugu thini wa kaunti ya Kirinyaga tunyititwo geni ni o me hamwe na Vika Michael Gireji hedio tugoka niguo tugoce tuli hamwe tukaigua gikeno kiingi muno tugitongorio ni DJ Mark George undu mwe na tangathi aria wendete muno aguku ceceni hakuhi nawe ni Sunday ya tariki 22 turi wa gatandatu kanitha-ini wa ACK wa Kanju kuria gwitagwo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga tunyititwo geni ni ashirika akuo mari ngwataniro na Vika Michael Girenji ani ugekinyia tugoce turi hamwe ariu ningi ni wega tukuria ati no wihokete gwakinya ati ne kumagaria kana gutwara okure guothe mangikorwo magithie andu aria wendete ano cio wihokete gwakinya ati ne gutwara ciana ciaku mathukuru kana kuria kungi guothe ikoragwo igithie ni wega ningi twine ati no cio ukoragwo wihokeire indo ciaku iria witaga cia bata muno gwakinya ati no kwenda ciume handu hamwe igithie handu hangi no cio gutwaraga wira-ini ano cio kumagaragia hindi ria kugia na thabari ya haraya aciuria icio ciothe riu ni wega ngwire ati iracokio ni kambuni etagwo WeGo ani tondu kambuni ya WeGo
riu iragutwara thabari iria ciothe uria urabatara na njira njega, njira thurime na ihokekete muno, na toguo wika matereva magakorwo mari na wigiriki wigikiro kia iguru muno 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 muno. Ningi makiria moguo ni wega tukwira ati kambuni ya Wigo wewe ta dereva wa taxi na kana dereva wa kindu gigwitwo boda boda, ni wega kwambiriria riu guthie na mbere wiyandikithie na kambuni ya Wigo iria uratigwo na ciringi na kindu gigwitwo gicunji kia 90 hari igana o hari thabari iria mathie. Oguo ni kuga ati hari ciringi 100 ugatigwo na ciringi 90, mugaru na kambuni nyingi cia kindu gigwitwo taxi iria ringi na ringi citakoragwo ikihe gitio ona hanini kindu gigwitwo kio giaku ona kana wira uria we uraruta, na ningi thigino iria urathigina muno ungigakinya ati ni ugucokaniriria kindu gigwitwo thabari. Ni undu wa gitumi kiu wiyandikithie kwa Wigo. We nayo bataire taxi anayo bataire kindu gigwitwo boda boda, riri ni ihinda riega hari wambiririe kuheana motungata macio mothe, kwamukira motungata macio mothe kuma kwa Wigo. Download Wigo athini wa Play Store ona kana App Store, ona kana utume kiugo Wigo WEGO kuri SMS number 20425. Utume kiugo Wigo WEGO kuri SMS number 20425. Hau ne gucokera utume kiugo Wigo kuri SMS number 20425. Ukuo ane matereva marino shaba akule kwa Wigo tutugutariria wegega turakwira let's go. Leo thaa 11 thinacara hwaini itigitie ndagika 13 guku kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Riu icio ni ndagika 12 itigaire mbere ya thinacara hwaini na atiri ndagitari tukomba gucokia ciuria ta igiri kana ithatu. Aya tuthie bureki tucoke riu tucokia ciuria tutari na gitithio. No problem. No ndukuigua guo ri hena mundu kuga atiriri mimi niko na miaka 25 na sijawahi onana na msichana yeyote na hata asubuhi najipata nimekojoa katika kitanda. Hiyo ni dalili ya prostate. Ena kiuria kiega muno na especially I don't think miaka 25 ni prostate. Ari thina wa mathugumo ni kuri mathina mangionekana. Number 1, kwaga kuonana kimwiriri ti kuo kurarehe thina na gutiri na ukona giaka undu utakau wenda gitari no rwaigua we na okay dimenya connection iri haso ndeciragia hi ni me tarubi wa hatigire ri gwekate uthugumo riri acha ndeuga atiri nie ndie korire ngithuguma riri ndie we ngithuguma ndwe nani ndikire mwana wa rwendo ndihana tawe ndokire gutigira form 1 muthuri na ndia makaga gutiri undu ati ni ndonaga ati atu uri moru hau ongiruire form 3 no uthuguma riri form 1 ati ti ndehurite ngoro ugithuguma riri form 1 ni ndatigire kumemerekia Goragia atiri ndagitari kuri andu mariritaga riri mariritaga uhoro wa kuonana kimwiri na prostate makoiga kwagari no gutume ugie prostate. Actually pathio no kiugo kiaroka ni ndaiguite atalita age I don't know. Study on ikitwo na ikitwo muno na kanitha wa Gathoreki ni mahuthirite mafadha tondu mafadha maingiri mationana kimwiri so makarora uhoro wa kuonana kimwiri na especially thina wa muthiori na study after study yugagaca kwaga kuona kimwiri gutirako put at risk ya kugia prostate cancer. So ni ukiria monete recently kuonana kimwiri na andu aingi tigari regular kuona kimwiri na andu aingi ri ni gutumaga ringi mundu agie na risk ya kuona prostate cancer ndikosaga no ni virus iria rathionganitie kuma kuri andu ni tumaga ndenda kuria clarification ya riri ni regular ri okay ni maita maingi kana ni na andu aingi
nĩ na andũ aingĩ ũguo multiple partners ũguo maita maingĩ matingĩtũma ti multiple times multiple times wega gũthererwo we arabu twarĩrĩrie rĩrĩ kaũndũ kau kangĩ harĩ nĩguo tũkĩgĩe na kĩrĩa he thĩna developaga wa andũ gũthuguma ũrĩrĩ especially makĩrĩtie age ya gũthiĩ thukuru na thĩna ũcio twĩtaga enuresis nĩ gũthuguma ũrĩrĩ now gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya meciria-inĩ ta gũcontrol ũhoro wa mathugumo mũndũ nĩ aciaragwo agokĩra agathiĩ agakuruma agathiĩ akarĩa agathiĩ thukuru no kĩrĩa arigagia kaingĩ rĩ nĩ gũthuguma na especially gũthuguma ũtukũ mwana kawaida tino mwana kawaida rĩ agĩrĩirwo agĩkinya gũthiĩ preschool rĩ akonda arathuguma ũrĩrĩ now nĩ kũrĩ andũ na especially to kĩũndũ gĩkĩ kĩranaga family-inĩ ũngĩkona mwana ũrakinyia standard 3 standard 4 gũthiĩ mbere rĩ na nĩ arathuguma ũrĩrĩ rĩ it is actually clearing indicating nĩ family history na mwana ũyũ kĩrĩa ekaga nĩ atĩ wona wakoma rĩ subconscious rĩ hakiri itirako control horo to nerves itigimarĩte na nĩ kĩũndũ genetical thĩna ũyũ nĩ thĩna wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo very seriously tondũ thĩna ũyũ nĩguo ũragiria mwanake ũcio akorwo akĩona kĩmwĩrĩ nĩ ũrũaga stigma nĩ affectaga social life ya mũndũ na ũngĩaga gũcungwo thĩna ũyũ nĩ ũrindaga mwana akaya kwa perform ũru thukuru na akaya gũkorwo mentally na thĩna wa meciria so nĩ kũrĩ ndawa tũheaga ciana kana ona andũ agima ona andũ akũrũ marathuguma ũrĩrĩ na ndawa ĩno kĩrĩa ĩkaga rĩ ĩthiaga ĩkacenjia ĩkera higo itige kũproduce mathugumo kahinda ka mathaa 8 no rũcinĩ mũndũ ũyũ okĩra ĩgakorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩmũteithĩrĩria nĩ tũroraga kana hihi mũndũ ũyũ kuma ciarwo nĩ aranina mĩeri 6 atarĩ athuguma ũrĩrĩ ĩyo nĩ primary enuresis na kaingĩ ĩyo nĩ nerves tũngĩanjia kuona mũndũ mwana ũrarĩ mwega kinya standard 5 wanjia gũthuguma ũrĩrĩ ona tũkĩheaga ndawa rĩ nĩ twĩkaga psychological evaluation ndakae gũkorwo nĩ stress nĩ trauma aragĩire na also nĩ tũcokaga tũkareciria ũhoro wa mũnyiginyigi ndakae gũkorwo na spinal injury spinal tumor spinal bifida mathĩna matanyitirwo rĩngĩ mwana ũyũ aciarwo no ti normal gũthuguma ũrĩrĩ mwana akinyirie standard 1 especially therapy twendaga rĩrĩa mwana anjia kũmenya gũthuguma ũrĩrĩ ti kwega tondũ mwana ũyũ nĩ mũmũ affectaga mũno ũguo ndagĩrĩire kuonwo njũgũ mũno tene mũno rĩu nĩ ũtĩragĩria mĩeri 6 ũtarĩ wa thuguma ũrĩrĩ rĩu kaingĩ mathaa macio ma gũthuguma ũrĩrĩ mũriũ ndikoragwo ngomete ingĩkoma tara igĩrĩ rĩ hihi no ndorũ akĩigua ti thĩna ũngĩ na kũrĩ ndawa atĩrĩ ndagĩtarĩ ũguo ndaigua ũratarĩria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa nginya esteem ya mwana rĩ very true mũciari mwene mwana nĩ abataire kũmũtwara thibitarĩ angĩona nĩ ahĩtũkirie grade 1 grade 2 na hihi no arathuguma ũrĩrĩ na hihi no arathuguma tondũ mwana ũrĩa agakinya standard especially 5 6 rĩrĩa ciana itiaga gũrara kwa cousin ciũke rĩ mwana ũyũ ndathiaga aca wendaga gwake endaga harĩa athugumaga ona ndendaga acererwo tondũ andũ nĩ mekũmenya na it becomes such a social actually high school rĩ ĩno nĩ ĩrehaga bullying tondũ mwana ũyũ aronekana karĩ less over no nĩ wanaigua niĩ ndanona mwana wa mũthondeka agakwĩraga rĩta ndaiguĩte ta ngwĩyũraga nĩ ũrĩ ũkĩmburirwo thukuru nginya nĩ ũĩkaine ma nĩ kũrĩ ndawa that's the problem ndagĩtarĩ rũgama ũguo yes o muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni mabiacara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire inio ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya ngari yaku biacara mugunda ona personal accident cover kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciĩgie bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi gĩko oi kwerwo atĩa kwanyu gwitũ thiĩ na mbara no mũgeithĩre mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Karĩo na Irũngũ wa Karĩo no ya muze etagwo rĩtwa rĩngĩ eitaga tondũ no mũini nĩguo
na riu ninge ta mzee yang Irungu wa Kario mena muthuri gwitwo guka wa Inoro kana wa Weru wa Rukira niguo he anu turana no maranjira ndike kuithia mu ni ndagaithika muno oi ona muhuri ari kuria London ri ndwamukire ciake ndagaithika muhu na nduare icenjagio mirati na muhu niguo na gikuyu gitikire mweri turi o haha mwana uyu ni turamuineire na ni arekerirwo gakwaro ndageto guo tondu waje ne kaiganire gokoro kau uyu uria kahana ono ngoima irakuire gukomithia yundu ire cingiko ciohete kana na tondu mwana uyu ni arakoromenya gakwaro kau ni karerutwo karutagwo igongona ringi igongona rikaragira ringi riu riria ringi rigoka ri nio rigatuma kana gakohoro ngwaro yo to gatigi kana ngwaro igiri to ngwaro ikoragwo ya kuhakana igukohora maundu maria karari namo oria raniara no gwethia gekiohoraga niguo oria ranungira guoko no nduku igiri ithatũ ni kwenja gukinunga riu nduku ya gatano ya kenda uguo ri karathio gakiohoraga iundu cio ciake kuringana na ngoima iragathiururite maundu macio meke atia mathire kuringana na gikoni etikitie ringi nyine na ihu kana ringi akiohoka kiana ringi ni kiima gigithaka wega gikihana kiundu mariru riu aka maraciarithania andu etio thega riu ni kana ona aria makeigua karira tondu kuri ungi urarongoragia ringi nyina agikue kana agiciaraga kue tiriri ukiagira ukawe we to nginya wendwo ni andu ona Ngai tigane kuria hithire ri kuria mangi muthuire ni ukenyi mwathani no ru akiendetwo ni andu othe riu nikio hagia na ngwaro engego eguka iyo ni igongona kuringana na ndui igongona o bari kana muhiriga nuri magongona mao riu tuti macio mangi ni megie muhiriga to ringi mwana aheo ritwa ri hi maritwa ma mundu ucio metagwo taru okoro ni Benjamin ri ari othe metagwo Benjamin kwanyu no ko ni mahakagwo ni mari ngoima yao kana hi ni kuri ngoima yaka kana hi ni kuri ngoima ya thuri kana ni kuri ngoima ya maguka kana muhiriga ngoima mwana aciarwo ni mnongia muhiriga okirie riu kuri ngoima imehaka kuringana na mihiriga tiganu andu makirigirwo ni hirigo na kuhirigana ni kuga atia riu magongona ni maingi na tungeje kumagweta haha kuri tukuhinga tondu gikuyu njuga kaingi ti uria ati waigwo kaigwa kwi mugaru no ria u niguo ni gikuyu ni uria kwana kuri ruriri kuri bari yo ona tutiramera mathie manjie gwikira mwana ngwaro ona matigiretio mangena kire mutugo wi turaugo mwana uyu wa kahiri uria oka agiteirwo kiunduire na ikara kirangagirwo to maundu maria gukomana namo uturire-ini ni maingi riu ne gukigia ne kwirua ne agacoka akigia muka ne agacoka akianjira agikurera niguo ne agatuika murui bara kana muthamakiri wa andu bara iria gatungana nacio the ni nyingi koguo ne athiaga oikiritie akigitagirwo agakinya kurua he makinya maria ageragira one uhoro ucio kire mwega guku ni kwa Inoro FM mucii wa Tugi no tana tuma na muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo ucio niguo unduire witu ni kuri maundu muturire-ini ta mutino ona kana murimu wa hinahi riu thinacara hwaini ni wira ingira tuigue matemo ma mohoro maria tuguthomerwo ni mundu gwitwo Jeff Munga turona ndagitari Kinuthia wa Njenga ni gukorwo agitucokeria ciuria nyingi muno iria turona ugitwandikira ha 2289 icio tugucokerio ni mundu gwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenga githaa giki kingi gia thinacara no mbere no twambe tuigue matemo kana kuga te muthuri ni uhoro ucio ndetikanira naguo one maya tukuigua ni mathinacara ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino good evening na riu ni thinacara
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mabunge wa Roysambu kamande mu Afrika nĩrekithĩtie maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ mambĩrĩirie kũheagwo mathomo merũ megiĩ ũrĩa mabatiĩ kũng'ethanagĩra na mũingĩ hĩndĩ ya ngahĩha. Na torĩa mũndĩkitũ Jathani Kamau aratarĩria, mũmbunge ũcio augĩte nĩ kĩeha kuona ngero cia maabitha borithi gũtharĩkĩra mũingĩ no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka. Kuna ningĩ akomithĩtie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra batoni cia nyanake gũtharĩkĩra arũrũngani. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũrarakwo nĩ maabitha borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ kwĩ Akenya. Mũmbunge mu Afrika nĩ orĩtie maabitha borithi gũkorwo magĩthomithio njĩra cia kũng'ethanĩra na mũingĩ mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano matekũmaguraria. Ũrarĩ ũhoro wa kũmakania mũno. Mũthigari atĩ nĩ araratha mũndũ haha mbere yake arũgamĩte, mũndũ ũtarĩ na ciraha ona ĩmwe, nĩ tũraconokire mũno. No nyende thirikari onokorwo nĩ kuma thĩ cia kũnene mathiĩ marore training ĩrĩa ĩngĩheo borithi citũ nĩgetha matigekae gĩko ta kĩu gĩa gĩconoko. Maenda kuonania ti andũ trained na ti andũ mara apply training skills ya wĩra wa borithi. Mũmbunge ũyũ nĩ acokete agokĩrĩra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuma na ũkuruhanu na batoni ya mbeũ njĩthĩ arĩa manyamaragia rũrũngani wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Gũtuĩkĩte atĩ nĩ kũrĩ goons itũmĩtwo nĩ gavana ũgwĩtwo Sakaja atĩ moke nĩgetha mang'ethanĩre na anake arĩa mareka peaceful demonstration. County commander wa Nairobi ekwenda atwĩre atĩrĩrĩ, goons na borithi nĩ in charge ya security ya Nairobi. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ borithi nĩ iremirwo nĩ wĩra, rĩu andũ marahota wĩra nĩ goons. Gavana witũ nĩ atũgũithĩtie mũno. Handũ ha gwĩta borithi areta goons, gavana Sakaja nĩ arĩ kamũtugo ga gwĩka ũndũ agacoka gakana. Nĩ erĩgĩte gũthiĩ harĩ ha Kenya Power gĩita takataka hau marori make, rĩu nĩ arehete goons, arauga tiwe nĩ atige gũkua andũ a Nairobi ta marĩa kĩĩgu. No twende kũmwĩra mũtugo ũcio tige wa kũapply jagoro kũndũ kwĩna system. Arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Roysambu ũrĩa nĩ ũmwe wĩ arutwo aingĩ gũkũ Nairobi arĩa nĩ makĩria ma 400,000. Njĩtagwo Nelias Wangũi wa Njoroge na nĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ya Roysambu. 2023 ciana ciarĩ 100 na kĩndũ 14 gwa kĩrathi, no kuma hĩndĩ ĩyo twaheo irathi icio nĩ twanyihirie namba kĩrathi rĩu makoragwo me 85. Thukuru ĩno nĩ tũmĩakĩte irathi 10 nĩ ũndũ wa population ya runners arĩa me gũkũ na no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũthathaũra arutwo irathi-inĩ. Ciana citũ iria ikaraga ihihinyanĩte ũkaga rĩera. Ciana rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ gwakĩrwo irathi ici tondũ ciana nĩ ikũruta irathi imwe. Na nĩ atũpromise gũtwakĩra ingĩ au tũkauga nĩ twathũkia ngatho tondũ cukuru ĩno itũ ya Roysambu nĩ mũnene public na nĩ cukuru congested. Rĩu rĩrĩa aratuongerera irathi ciana ciothe irathi itiganĩte. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Na thutha wa thirikari gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkĩegamia kĩgĩna kĩrĩa aruti a wĩra marengagwo mĩcara-inĩ kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na gũkĩerekeria waki-inĩ wa mathoko na mĩako ĩngĩ, rĩu thirikari nĩ ĩrateneirie mũbango ũcio. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra waiguano gatagatĩ ga President William Ruto na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra bũrũri-inĩ COTU Francis Atwoli, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũgĩrĩtio nĩ a Kenya na njĩra nene. Mwandĩkitũ Werũ wa Mwangi nĩ aranĩirie na Kenya amwe. Thutha wa ndeto kumbũka atĩ kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kĩrĩa mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo ũkĩrengwo nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũmĩrwo waki-inĩ wa thoko, nĩ ndeto ĩrambatĩrĩtie ũrugarĩ aingĩ magĩtetia ikinya rĩrĩ. No kumana na ũiguano wa mũtongoria wa bũrũri na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa aruti a wĩra COTU Francis Atwoli atĩ kĩgĩna kĩu gĩtigũtũmĩrwo rĩngĩ nĩ itua rĩthiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio. Ta ũrĩa tũronete hau kabere mbeca icio nĩ irahũthĩka gũthiĩ gwaka thoko kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tuge ũcio nĩ ũndũ mwega gũkorwo atĩ mbeca icio ciamakĩtwo gũkorwo atĩ nĩ cia kũruta wĩra fulani, no itigũkorwo ikinyagio tabarĩra-inĩ ingĩ tondũ thirikari ĩkĩrĩ na mbeca. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Mũkenya wa kawaida arerirwo ciugo iria arendwo aigue, tũigue atĩ kĩgĩna kĩu gĩtikũdaivatwo. No nĩo mararamata mbeca icio, nĩo maramenya kũrĩa marairuta, kũrĩa macigĩte na ũrĩa cirahũthĩka. Kũringana na Ngũre wa Kang'ara augĩte atĩ itua rĩu kuona rĩtiakindĩrĩtwo watho-inĩ nĩ rĩngĩratũngirie thirikari ya Kenya Kwanza igũtha inene korwo nĩ rĩrareganirwo narĩo igoti-inĩ. Bũrũri wa Kenya, this is a country of litigant. Atĩ ũyũ nĩ bũrũri wa andũ mendete macira. Ũguo nĩ ta kuga atĩ twaya gũkorwo
ni turatwarithia maundu maya na mbere uguo, then after 10 years ukore mundu wa thigoti-ini akiuga ati kigina kiria kiahuthagirwo unconstitutionally kana illegally, ruko ni kaundu karapusaga a long term danger. Koguo ni wega uguo marekire kwamba kurugamia gukire uguo thirikari ithiĩte na mbere na guthinga ndigakorwo ni Akenya raia mayo, no indi itumire kigina kiu na njira iria kiarongoreirio. Koguo no twende angikorwo ni maramaanisha uria maraigire marumirire ciugo ciao magi ati mbeca icio itikuhuthika na njira ingi na itikuhuthika uru, na kiondo kiu gitigakorwo gikirikio moko ni turia nime turia twi thirikari-ini gwitongia nacio. Mothekere ikumi ni ati maugite ni meguthii na mbere na kuona kana kiraniro kia ati mbeca iria ciratumikite wakini wa thoko kuma kigina-ini kiu ni cigucokio ta uria mutongoria wa bururi areranire. Undu ucio ungi president ni araugire ati andu aria macontributaga kigina giki kia housing levy ni mariheagwo priority ona ya gukorwo magikombithio mbeca tari mortgage. That to me is an advantage, na tuge fata thirikari ni thikiriria Kenya, na yathikiriria Kenya yeka uria Kenya marenda kana mawoni ma Kenya matuika magwikirirwo hindi ria matua maratuo. Ndikuona thirikari tangikorwo ikihitania na Grifotra Shesheni hakuhi na Inooro FM ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mohoro mana mangi na njira gwithira na wega riu kumamukira ona ciahanda thaa 1 ya hwaini. Ino ni Shesheni hakuhi na Inooro FM, njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa. Round 3. Health Thursday. Toge showa. Lilia gwe kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira, tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM ni mucio wotuginotana, tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae, tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturira waku. Inooro FM hatiri ngaja ni Shesheni hakuhi nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni yuganitie ciringi bilioni 71.6 hari wendi wa bodi iria ikwe ihinda ria miaka 15 kuriha. Bengi nene ya CBK yugite iramukirira mahoya ma ciringi bilioni 84.7 kuma kuri andu aria marenda kuigithia na boards kwa ihinda ria miaka 15 kuria maracokire gwitikira ciringi bilioni 57.9. No bodi cia miaka 30 iragucĩirie mbeca nini iria nĩ ciringi bilioni 13.8. Mbeca icio citanyĩtwo gũteithia thirikari kũrĩha mathirĩ na kuoya mathirĩ mangĩ. Bodi ingĩ igĩtanywo gũkendio mweri ũkĩte wa 7. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũtanyĩte kũngania mbeca makĩria kũhetũkĩra kũrengwo kwa igoti rĩa indo rĩa VAT hamwe na mogarũrũku marĩa makinyanĩirie megiĩ mĩtambo ya kĩrĩu ya ũrĩhi wa igoti nĩyo e-TIMS. Komishina wa KRA George Obel augĩte macini cia e-TIMS nĩ cicũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũngania wa igoti na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana na njĩra ya kũhinga kũrĩa mbeca icio ciroragĩra. Obel augĩte nĩ magacĩrithĩtie mĩtaratara yao nĩguo kũhũthĩria onjoria nini kũrĩhaga igoti kũhetũkĩra thimũ ciao. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya e-TIMS kũgania igoti nĩ gũtũmĩte KRA ĩgwatĩre ngumo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yambĩrĩirie ikundi cia thathaitĩ cia arĩmi a ngũkũ nĩguo kũmahũra njeki wĩra-inĩ wao. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo Sam Kotut augĩte nĩ mambĩrĩirie gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ kũrĩa ngũkũ gatagatĩ ka 300 na 500 rĩthĩnjagwo kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe kũrĩa nyama icio cirendagio nja wa bũrũri. Kotut augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya kaunti ĩyo gũteithia arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wĩna umithio. Mashini itakuwa ikichinja kuku 300 to 500 per hour, kumaanisha kuwa watu wote wa Uasin Gishu watalete kuku yao pale, ili it's a cold chain. Kwa hivyo italetwa pale and it is going to be aggregated for export. So chicken abattoir iko na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Umuigana
Mother and son rũrũ ĩtagwo ngumo iganania na kĩ atĩ aroria kĩũria nĩ rũrũ rwĩmbo nĩ kĩũria rũroria rwĩtagwo ngumo iganania na kĩ nĩ kĩũria rũroria ndũngĩmenya ngumo iganania na kĩ na kĩũria kĩu rĩ no kĩage gũgacoka tene na tene na tene ngwĩciria Ngai rĩ so perfect such that akorwo nĩ ageretie ũndũ ukahitana rĩ ndarekire rĩu ithuĩ tũmenye akorwo nĩ ombĩte mũndũ ũngĩ wa trial and error no akorirwo ndamurekereirie tũtiakinyirirwo nĩ report icio avana you know mũndũ is a perfect machine mũndũ oh yes there was utagiko mistake mũndũ mugima kĩũmbwo no kwaga tũmathagu atĩrĩ na tũmathagu ndũngĩheo mũthuri tũmathagu rĩ nĩ ũgwĩtĩa mũno kũrĩa andũ amwe makona mathagu angĩ tũtingĩ maindi andũ rĩ gũtuĩke atĩ ciana iria iraciarwo kuma 20 ona ũgũkorwo modelo ya 2010 ũkona nĩ auma na tarubo modelo ya 2027 ũgũtuĩke modelo ya 2030 atĩ ciana icio ciothe iraciarwo na mathagu ingĩtũhũra mũno it is true rĩu rĩ thinacara ina ndagĩka 17 mathaa nĩ maratenga mathaa no marahĩka rĩu tuoka maeni na tũtitũrĩte kuma twaingĩra kũndũ kũrĩkũ hũrĩrĩria ndagĩtarĩ ciũria mũhũrĩrĩrie ciũria kũmũhũrĩrĩria reke mũndũ ũthiĩ tara ndĩmũgeithie nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wawerũ wa Kamau ndageithĩka mũno Wawerũ wa Kamau moja serious nimesalimika sana sema ni wasalimu sana nimesalimika nĩuga nginya ndagĩtarĩ ageithio ndageithĩka nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ agĩtũhe gĩthomo kĩega ona OCS Mwangi rĩ Mwangi OCS anjĩra ndĩmũgeithie mũno arĩ wa harĩa Kĩamũmbi nĩho ndĩmwĩrĩgĩte na rĩu ndikĩoya kĩrĩ mwena kana arĩ okũrĩa mwena wa Ngurumo no nĩ akiuga nĩ mũthikĩrĩria witũ mũno na nĩ agĩkũgeithia mũno nĩ twageithia mũndũ gwĩtwo OCS Mwangi oneho mũthuri ũrĩa ndĩrakũheaga ũhoro wake rĩ etagwo Eutychus Maina nĩ sergeant Sergeant Eutychus Maina akoragwo headquarters cia kũrĩa Eldoret police headquarters sergeant nĩ hierarchy ĩrĩkũ nĩ mũnene gũkĩra constable na gũkĩra corporal wauma constable na corporal wauma corporal gathi sergeant wauma sergeant ugathie senior sergeant wauma senior sergeant ugathie inspector superintendent ni inspector riu ndagũgĩũka na kũu igũrũ ndĩrona nĩwe mũnene biũ inspector general that means hatirĩ rank ĩngĩ ĩrĩ hau igũrũ ni inspector so a superintendent rĩ makĩrĩ na gũkũ thĩ it is true rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Sergeant Eutychus Maina akoragwo kũrĩa police headquarters cia Eldoret anjĩrire nĩ endete gũtũthikĩrĩria mũno ona hĩndĩ yarĩ mĩhang'o-inĩ oro mũthenya twageithĩka mũno ithuĩ ũmemerekia-inĩ tũkoragwo na ranks ta icio rĩ mani ithuĩ tũrĩ o ma constable na tũtirĩ na mwĩhoko tũtingĩratinda tũgĩcitirago gĩtagwo wa digital rĩ gĩtagwo wa digital nĩga service man ũmemerekia-inĩ ũyũ rĩ ithuĩ ona tũtingĩrĩ na mwĩhoko wa gũgapurumutwo na nĩ tũiganĩire tũrĩ ma constable na ma constable rĩ matiga mauga atĩrĩrĩ agĩra maĩ we njũke to some extent nĩ makinyagĩrwo nĩ mũrungura wa naihenya ona wa kundera no nĩ ũkoraga rĩrĩ arabatara andũ erĩ mamũhutie ihuti mũciĩ ũcio rĩo auge gũkie kwarame ndũĩ na nĩo maingĩranaga mũno nginya na raia nĩ ũkoraga rĩrĩ ona ti mũrungura aca no gũthiĩ ũguo gwa tũkombe ũkona mwamũrora aringa tu gabathi o ũrĩ ũkona nĩ mwamũrora ona atarĩ na ũhuru na ndarĩ na thĩna ona mwaga OCS angĩũka aringe kau gabathia nĩ gwathũka OCS aringaga gabathia na maria mwega gatindĩka no ũmenye hatiko relationship ya promotion na OCS au ambe ũnyite ũguo what do you mean no ũkore OCS wa kwanyu gĩtogothi
ni corporal na OCS wa Kilimani ukore ni superintendent. Is it? OCS ti hierarchy. Bana, OCS ni responsibility. On prefect. Ti kiria ti promotion. Ti hierarchy. Ti hierarchy. Ndugeci ati gikiro gitagwo OCS. Acha, ati riu OCS wa Gitogothi na OCS wa Kilimani ati no nginya ri makorwo mari superintendent kana inspector. Hapana. Ni ukora haha Kilimani hena ma inspector ta matandatu na ti ma OCS no OCS wa kuria ri wa kukwanyu Gitogothi ri aroka guku asariutage aria mathia patrol ona hu. It is not a rank. Guti rank itagwo OCS. Acha gutire rank itagwo OCS. Ni prefect. Muno eheagwo mundu uria munene in that particular station. Uria onyitire the highest. Maybe the highest rank. Tondu naho no hinya ningi wiko wi OCS wi corporal na kukwina ma inspector ati niwe uramera uria maguthie jute. It is true. Ali dirashara ina dakika 22 ni njitagwo Njuguna wa Irimũ. Na ni njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Na tuna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma gwa St Peter and Anne Medical Center atĩrĩ ndagĩtarĩ. Andũ nakorwo watwĩra atĩrĩ na ndacoka gwĩciria thutha mũtheri. Kũrĩ na andũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa tũthire matũragia atĩrĩrĩ. Ndagĩtarĩ rĩ tũgũcoka tũmũrute kũ? Yes. Tondũ hihi nĩagĩire na batara igua atĩrĩrĩ. Hihi nĩegũbatara we akuone riu wewe kiumbe kana hindi agubatara guka thibitari kuria we utindaga tutware riu hau nigetha tucoka tuthie ciuria ni ngatho o ringi na nindu wa muthikiria gukona ithui mundu thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center ogwo igatuka haria Kahigo stage we Rwaka na nituka namba itu mundu ugiera utunyita ni 0722 150 620 0722 150 620 na ituka Facebook St Peter and Anne Medical Center. Great. Yes. Kawega ndagĩtarĩ. Rĩu reke tũngĩ atĩrĩrĩ gũkũ gwĩtagwo Gakoe Gĩthũngũri-inĩ kwega nĩ njĩtagwo George Mbote. George Mbote aroria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtagwo kidney stones nĩ kĩĩ gĩkĩrehaga na mbere ya kidney stones nĩ ndũĩ ndagĩtarĩ? Kidney stone ni mahiga makoragwo higo-ini na especially ni ni moka muno kuri athungu gutukira na kidney stones ri ni hakono gwati tondu tutingi o ria riranene hari ringithii haria muberethi uria witagwo ureta haria mathuguma marigera niguo mathie thungi-ini ri rihingiririe hau higo eo after mieri iri tatu ni kuaga na also ni twitigagira ritikae gucokorwo ringi ri inene rienjie bacteria guka higo-ini rigie na infection neurosepsis no yuke na mundu ucio no ae gukorwo hatari. So mahiga ma higo kana kidney stone ri ni gukorwo na mithemba mingi ni gukorwo na maria mokaga ni ndu wa infection styruvate ni kuri calcium ni kuri uric acid ni kuri mahiga mithemba mingi. Ideally kiria most common gitumaga ringi mahiga maya moke ri ni indo igiri primarily. One ni kwaga kunyua mai tondu mundu wothe wanagia na kidney stone angiaga kunyua mai about 50% hari miaka 5 ni ekugia ihiga ringi na especially tugaga anyue mai to a point athugume lita igiri cia mathugumo within 24 hours muthenya umwe. So ti mai maria aranyua ni mathugumo maria arathondeka to turenda dilute mathugumo mau as much as possible. Ni tugaga especially also irio hari irio cikoragwo ci high in oxalate tondu mahiga maria most common maria twitaga calcium oxalate stones na mau high in oxalate ri oxalate yo ne guthie yaje ku form mahiga maya. So andu aya ni ma-advise go wega horo wa irio iria mangi avoid hamwe na ku-hydrate. Uric acid ni especially tumeraga ma-avoid nyama, animal proteins na on especially proteins ni undu wa ku-form kidney stones. Yako ni infection andu aya mathondekwo hari mahiga uria twika ni ati angikorwo murwaru uyu ena ihiga ri kidney stone ri kaingĩ rĩtirĩ thĩna ihiga rĩanjagia thĩna rĩanjia kũharũrũka kuma higo-inĩ na nĩ mũndũ ahota kũigua rĩngĩ agĩturwo nĩ hũtĩro nĩho twĩtaga francaria mũndũ rĩngĩ ahota kũigua agĩtahĩka ruo rũrũ rwa kidney stone tũgwĩtaga colic pain nĩ ta gũthecwo arathecwo nĩ ta kwĩgatha rũregatha
mundu ni atahikaga mundu no one mathugumo thakame-ini na uria riraharũrũka especially hari atumia na ni ritwaraga ruo njira-ini yo ciari kuma haha nda ya iguru ona arume twaraga testes-ini ukiaga mundu mekega tuo ni testes no ringi ni kidney stone ya rapas management yayo ri especially na kone kahiga kanini mundu less than kanini ne kuga less than 4 mm 0.4 ya centimeter ne ragonywe mai ne heo dawa cia ruo na tumuhega nyamu twita alpha blockers tuone kana ne gukihetukia ihiga riu agoni nene no ri approach njira athwaragwo thieta ni ndigitari witagwo urologist no ri rutwo thuru njira ya mathugumo basically njira ya ociari thungi ureta-ini rithie rioywo nyamu twita cystoscopy ureteroscopy stone removal na ringi eko nyamu itagwo stent kamuberethi kahiana spaghetti nduge iteithagiriria hau harutwo ri tondu hekugia na inflammation iri hatikahingiririe higo yo ringi ni athiaga eko nyamu itagwo shockwave therapy shockwave therapy ESWL lithotripsy ri ni athiagio mai-ini kana ringi igwo gel-ini with the new technology ri agoka ikaguthwo wona wagutha electric shock ri shock ino mwiri umuvaga at a particular frequency ihiga to ni solid ritiko move rika crack na rika mumuthuka mundu akajia gukate hindino shock ino yeko heka muinaino karathi na wave ni wave ira generate wave yo yathuka haria he ihiga riu rigakua na rigakate rinene muno ni rika nyamu itao percutaneous nephrolithotomy na niguthie na haha thutha ndigitari agatura irima akaingira higo-ini agacrash ihiga riu na akariruta ni one of the leading cause ya higo nyingi kufail ri ni andu amena mahiga kidney stone makaga guthie thibitari magathie thibitari magakome na poor follow up na unfortunately higo emwe ngihingiririo ri mundu amenyaga tondu ino enge ni itikaga over mundu no survive na higo emwe so koraga ire wagiire higa igikundera igithira utuire huthagira higo ire riu ino yake ri no huthagira kwa ihinda riri igatuika riu niyo yagia ihiga kana ikagia murimu ungi one atiri ndagitari turio hau ri rigwe uga atiriri mundu uyu wina kidney stones ni aheagwo watho wa kunyua mai undu eguthuguma mathugumo rita igiri o muthenya jawa mai ri tono gukina liquid igiri ndo hihi mundu akigue mai matari mega ni manyua kindu kingitiga mai asa tuga mai akombe nako ni kamatindikaga ukiuria atiriri gakombe ri kamari ndagitari ri jawa mai ni hari kindu kingi atire kindu kingi exclusively mai mari twaririria athugume rita igiri tondu ru agakombe ri ni mai karutaga nako mundu nywite njohi cuba ithatu cia njohi ri ta nituge ici micuba ri athugumaga 4 cuba 4 nikio onaga hangover rucini ni undu wa uko mundu dehydrated cuba emwe ni dehydration iruta na kuu thiini riu ni kuhiha na kuu thiini nayo well atiriri ndagitari ni njitagwo Njoki kuma Molo na kunywanga maji sana hata mkojo wangu unakuanga clear kabisa lakini sometimes huwa una harufu mbaya hiyo ni shida gutire mathugumo matari munungo wamo na especially twitigagira uhoro wa munungo tondu minungo mingi ni psychological ni psychological what means what ni ndanona andu aingi matuire magwa ni manunga kanua na matinungaga actually ni itumitaga psychogenic halitosis ni kununga reciria no ndaranunga mathugumo gutire matanungaga na especially ungienda kumenya ri thuguma uige mathugumo in a room temperature ore mara break down proteins icio ni kwika ate ni kionaga urine cie munungo wa ammonia ni protein icio ki break down so no angikoni ni marakinya handu araiga ri ni endaga agagithia agacekwo kindu gitagwo urinalysis na urinalysis ri eguthie mekwo dipstick maroro na ekwo under microscope aikome normally ni kwenda ku address watige gwitigira muno
tondu ni kiwiciria reciria ni maranunga ni atia utika so much fixated ni kuri andu nyona maturaga mathondekagwo urinary tract infection ati to mathugumo mao ni manungaga ideally not ni I don't believe guthondeka mundu mathugumo ati to ni maranunga tuthondekaga angikorwo ena ndariri cia mathugumo so ni athio ne ndigitari ekwo urinalysis oko ni mega may require counseling atiga ko pay attention tondu kuri munungo ucio ni tondu wauga kimuthingi tu mathugumo ni mabatie makorwo munungo mathugumo ni magirwo ni kununga tondu mathugumo na nikio mundu angithuguma handu to muthi uguo akihitukira ri especially handu hihi frequentaga ri ukihituka muthenya ungi ni ukaigua handu hau ni hathugumo na akirikia ngui makaga territory ngui na makaga territory to wa munungo ucio o mathugumo ma mundu ni mari particular smell na nikiona ngui ng'eni ingiuka kundu kwi ngui ingi mithugume ni gukora ici ingi ikiurura kumicaria to ni ciramenya hena kindu kigeni hena mugeni itura ona tukuo twana ri Ndiaga guthambia ithi ndukuigua na kono ga gukenunga ona immediately kwaja kana karo hutia kindu thiri riu karungia ta kamuthuri murango wa bedroom ahingurwo kaigua mucio cio wi mwana na ucio ti mwana wa kairitu kiu ni kihio agana tuo tuhiri ni undu wa activity ri ni tu aggressive muno ni gathuguma tumathuguma tunini tururu tukariga tito hore kuega by the way rangi mucamu ni muru mathugumo-ini andu nao machamagia rangi riu iyo ri we can have a discussion tondu mathugumo normally magirwo ni gukorwo kindu twitaga amber clear ta njohi ici wona ikinyuo ri ino kindu ta tuge ta barozi iyo niyo kala ya mathugumo ideally tukorwo tikria muno no mena ka kara keho now ungikajia kuona mathugumo ni maje gutani yero ri no agirwo ni guthie thibitari tondu yarajia gukwira ini riaku ni rirafail ni nyamu twita bilirubin tondu ini ni rio ri processaga so ini ringianjia kufail ri then wajagia kuona maitho ni matani yero jaundice mathugumo ni matani yero kioro ni gia tani yero so ugikona mathugumo so brown na so dark ri ni twitigagira mundu ndakae wana hata uko ringi daranywa mai so dehydrated no nyingi no acoke akorwo ringi na thakame ni araura na ni twi mundu uraura thakame among other things twiciragia ni cancer either ya muthiori ya thogi kana ya higo kana ya ureter so kindu kingi twanona mundu wothe wanona thakame mathugumo-ini iyo tugaga it's cancer until proven otherwise tikuga ni cancer no in the mind ya mundu yo kumuona no ginya aklie gutire so kara ya mathugumo it is very important yagino ni very important magire ukuhana amber clear amber koguo na maria mahana mai matheru to mega nyingi tondu thina ni riri wa overhydrate muthikiririo gutwiraga horo wa kuigua ni maranunga ka overhydrate ri ni makoragwo mena thina tondu mathugumo ni magucagia electrolytes so wahata kunywa mai muno wikore nyingi you affecting sodium yaku so also you need gwika atia na muno witigire ringi angiko mundu ni ari thina wa higo actually mundu wanajia kugia thina wa higo tumwiraga reduce mai mundu wanagia thina wa ngoro urona mena hypertension ringi maranyua dawa cia pressure no mai marahura ni tumeraga mamenyerere matika overload matika overwork ngoro yao yaje gukinya kindu tira congestive heart failure waigua mundu kihinguragie maitho ndaigua muthuri agithi kuria ri tiga kuroro iguru ugiteithia ego kangetia guikia ritho ona kioro by the way ndukana furashi kioro utarorete ithuĩ muthuri tu wina cioro cia irima no tu hokeire camba then yo mundu ni kwihura ri ndego kinidi korora kirie hura nakio kana kina thakame na kara especially ya kioro it is very important tutikae kuhofanirio riri atweragwa kiria etagwo colorectal cancer ona atumia ingĩ nyonaga mutumia acenjia kana ri
kadaipari ukona thathaura agaikia ritho which is important, isn't very it? Important. Very important. Kari we twaiguire horo wa cancer ya kiria ya mutura ri indo iguire no kuhofanirie na ndumenye very true umeigwe ciande atiri dagitari my sister had reverse lumbar lordosis and kiriareta aspirin yoguo ni atia has been using Zulumista for months. Please help. Uguo ni atia araiga riri ana mundu uyu arageria kuga basically sister yake kana mwari wa nyina ni akona thina wa mugongo thina wa mugongo ri especially mugongo uyu wa haha thi niguo twitaga the lumbar spine wa ngingo ni cervical githuri ni thoracic ungi ni lumbar haha na haha kamutingo ini twitaga sacral so andu mena thina wa mugongo haha thi ri hau areta lumbar ni haha munyiginyigi wika hatari mahindi mangi kuma hotero ri gucoka na thi hakuhi he honge Okay. Na nikuga uri arageria kuria kiuria ni ati sister yake ri ni ari nyamu itago reduced lumbar lordosis uguo nikuga ekirwo bica ringi MRI kana x-ray makiuga mugongo wake ni urate curve ya spine ira twitaga the spine curve ukaja kuhiana to wa straighten na ni undu wena ikiha itago muscle spasming na ni ahetwo dawa ino iretwo Zuru MR ni dawa ya ruo ideally na ndio ndungi munene ikaga no ruo ethengagia na ni ekwenda kuonwo ni ndigitari mostly like ya mundu ni undu wa wira uri arutaga ri munyiginyigi ni ukona wira munene muno by the way ni ukuaga urito wa mundu ni ukoragwo ukuitwo ni undu wa munyiginyigi na angikorwo hari undu urathi na mbere uka affect spine ri especially no ya thiri mundu no ageruo mugongo no igwa kigia nyamu iria metaga sciatica nerve na na ni na sokeri agikore na thina wa maguru ringi kuhiuha kuganda kwiheha na maundu ta macio ni kwenda no ni ndigitari hu ni mundu kwenda guteithiririo na ndawa igumuteithiriria kunina ikiha icio cie mugongo na ni kwenda gwikwo physiotherapy ne muciiri ona no agugu arore nyamu cietagwo Mackenzie exercise of the lower back no jugenda kambe gwika tone to ni ndigitari ndakayo mugongo ucio ringi ndwekirwo MRI na wina fracture aje gwika exercise ya thukie ki so the event uria ciagirirwo kwena thina thionwo ni ndigitari athie ku bica itagwo MRI yauga guti kindu no ringi disc problem na ringi akorwo ringi na muscle spasming iri icio tureka reduced lumbar lordosis iri then ye physiotherapy na hau no tumwireke Mackenzie exercise na heo dawa tondu atiri jugu hari handu ndagitari agweta kuganda maguru kai kuganda ari uru ni uru ndu hari undu rimwe mundu agandaga na gitumi tau hari hindi ukora mutimia insist ati ni undu wa wendo wa gukomere haha guku giukira guokore uhutagia kiaro kaigwe tari gitingi uigua tatari biore hutia uigua torathwira guoko haha hau ni ukimenya kosi ni mutimia na uri mwene makona kabunjo ena ukuonia wendo na hindi yori arakomera guoko kwa raiti niguo remwo guchati ukome tiga kuona bica ni defense mechanism no ni kuri ndi mundu agandaga muganda otocio na hatire gitumi na nduikarite thi for long niki kingituma mundu ndagandaga hatari gitumi so by the way ungikona nerves ingihutio ri nerves ni irio ri kwiraga ni uracigia no igwe kuguru kwa handu hothe haganda no igwe tingling tari dura kuirakira majigri baya mundu iguaga ukaigua kuguru ni tathi kiria ugacoka ukaigua ringi cindano tari cindano iragutheca no kuguru no kuhiuha igwe mundu akira ni kuguru kuhiuhire kana kuguru kuhehe ukaigua akihutia kwiraga kuguru kana guoko ni kuhehire kana ringi no igwe kwaganda ungikona maundu macio majia ri mundu ni agirwo ni guthie thibitari if it's occasional akoni thie guikarite igwa na ucio wathira ri it's okay no angikoni kaundu karecokera ni ekunidi guthie thibitari tondu he nerves iria controlaga moko na maguru ri ciumaga munyiginyigi-ini na haria yumite niho twitaga nerve root ingihihinywo over time mundu yarege kuthie kumicekithia mundu ucio ni ekuonja na riu wahota kuigua ahihinyirwo kuguru gwikiganda the next thing kwanjagia ni kunyiha ukaigua ni kwaga hinya no kona mundu ucio ni agia foot drop
angĩrega gũthiĩ thibitarĩ age gũthondekwo rĩ thendaga wapo kona kũgũrũ nĩ kuonja guoko nĩ kuonja ona no akinye handũ nyamũ twĩtaga kauda kwaina harĩa mũnyiginyigi ũthireire rĩ to mũnyiginyigi ũkaga wĩkĩmũrita wakinya haha hakuhĩ njikarĩro-inĩ rĩ ũkahiana ta mũting'oe wa mbarathi nĩkĩo wĩtagwo kauda kwaina wona wĩ nerves nyingĩ mũno iria ithiĩte magũrũ-inĩ nginya ici ciĩtagwo sciatic na kĩ ĩngĩhihinywo hau wega rĩ nĩ ũgĩa mũndũ nĩagĩa kĩndũ gĩtagwo kauda kwaina syndrome agethugumĩra na akemĩra na angĩaga gwĩka ũrĩa nĩonja so nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ndagĩtarĩ nĩ weka wega hau no atucokeria wega hena mũndũ ũngĩ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ werĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ekoraga atĩrĩrĩ hihi we na mwendwa wake nĩ megwĩkora atĩ makĩingĩra ciĩko-inĩ cia wendo ona hĩndĩ ya mwendwa wake arĩ thĩinĩ wa kahinda ka mweri akoria atĩrĩrĩ nĩ arĩ no agĩe mũrimũ o wothe kumana na ũguo ndangĩgĩa mũrimũ wothe kumana na ũguo but ideally nĩ recommended eterere kahinda kau gathiĩ nĩkĩ mũtumia ombĩtwo kahinda ka mweri gathira rĩ mũromo wa cervix nyũngũ ya mwana nĩ kehinga na nĩkĩo wonaga tũtirikomendaga mahũthĩre tampons nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩyo tũtiendaga monane kĩmwĩrĩ na nĩkĩo wonaga nyamũ iria twĩtaga koiro rĩ ciĩkĩragwo hĩndĩ ĩyo to nĩ kahingũka nĩ kahingũka tondũ cervix mũromo wa nyũngũ rĩu nĩ mũng'eũku no nginya ũng'eũke wĩtĩkĩrie thakame ĩno ĩharũrũke kũngĩmenyeka kuonekaga kahinda kuonanaga hĩndĩ ĩyo mũtumia na kahinda rĩ hagĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo infection rĩ mwĩrĩ ndũrĩ defense ĩthiaga ĩmwe kwa ĩmwe nginya nyũngũ ĩthiaga ĩmwe kwa nyũngũ ĩkĩrĩte gathi mĩberethi-inĩ kaja gũcause fallopian tube thĩna ĩgacoka no yanjie gũcause kĩndũ twĩtaga PID pelvic inflammatory disease so nĩ wega avoid kuonana kĩmwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ya kahinda kau ka mweri not because of mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na ũguo no nĩ ũndũ mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumĩra hĩndĩ ĩyo na nyingĩ rĩ tabu nyingĩ kaingĩ mawĩtĩkio maingĩ dini nyingĩ na tradition nyingĩ rĩ ĩkoragwo tarĩ tabu mawĩtĩkio ma andũ airũ nĩ metĩkĩtio kaũndũ ta kau nĩ ta tabu gũthiĩ gwĩka ũrĩa hau no acokia wega ndagĩtarĩ nĩ tondũ ona mũndũ ũcio rĩ njũĩ hihi nĩ akĩigua icokio rĩu nĩ akĩrĩkĩra handũ ngoro-inĩ tondũ nĩ kĩrĩa nĩ mũndũ ũgũgĩkĩte ũkwandĩkĩte haha 22989 na namba yake ndarora rĩ ici cia mũico nĩ iraringana na cia mũndũ tũheaine tũkũmũhoera wetereri mwathani amũime gĩthagathago thikũ ti nyingĩ icio aca angĩkorwo wakĩhurũka ndagĩtarĩ niĩ ndĩna mĩaka 19 na ndĩna kĩũria gĩa atĩrĩrĩ ni time mtu amekojoa then ana feel uchungu kwa bladder could that gwĩciria ndiũkana hau nĩ kĩrĩa nakĩo nĩ gũcoketie kana aca ndigũcoketie aroria kana atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa athuguma aigua ruo thĩinĩ wa bladder kana nĩ ũndũ ũbataire kũmũmakia nĩ ũndũ ũbataire gũthiĩ gũcekwo nĩ ũndũ ũbataire gũthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ concern so mũtumia rĩ basically hau thĩ rĩ njĩra ithatũ nĩ arĩ njĩra ya ũciari nĩ arĩ njĩra ya mathugumo na nĩ arĩ njĩra ya kĩoro tũke harĩ njĩra ya mathugumo rĩu njĩra ya mathugumo rĩ nĩ ya mũtumia ĩkoragwo ĩhithĩte around clitoris area kũu nĩ tenyitanĩte na njĩra ya ũciari na ndĩmwe njĩra ya mathugumo rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩgĩa na germs kana ĩkagĩa na infection no kaingĩ ĩyo ti ya kuonana kĩmwĩrĩ urinary tract infection ti sexually transmitted na mĩrimũ ĩyo tũmenyitaga kando so mũtumia kana mũndũrũme angĩanjia kũigua nĩ araturwo agĩthuguma nĩ arathuguma maingĩ athuguma ndaronoria nĩ aranja kũigua gĩturwo nĩ nda ya thĩ nĩyo twĩtaga bladder kana pelvic area nĩ athuguma nĩ arona thakame mũndũ ũcio nĩ ekwenda kwanjia kuonwo nĩ ekwenda gũteng'era thibitarĩ acekwo tondũ kaingĩ atumia nĩ magĩaga urinary tract infection makĩria gũkĩra arũme na thĩna ũcio rĩ woka rĩ gũthondeka nĩ raithi na to nginya tũthondeke mũthuri kana partner yake
ĩngĩaga gũthondekwo yumaga kũrĩ simple urinary tract infection, germs ici ikahaica igathiĩ kwĩ higo, ĩngĩthiĩ kore kĩndũ gĩtagwo kidney infection rĩ, nĩyo twĩtaga pyelonephritis. Ĩyo nĩ njũru tondũ aga gũthondekwo within thikũ 2-3 rĩ, mũndũ ũcio ũkamũkora ICU, tondũ higo ĩgĩthondeka nacio bacteria cingĩraga thakame-inĩ, mũndũ akagĩa na infection na akajia kũgĩa fever. So athiĩ athondekwo ĩ simple infection tene. No arũme ũngĩkona mũndũ ũrũme ũranjia kũgĩa infection cia mathugumo rĩ, merĩ matatũ actually yugaga ũngĩona infection ya mathugumo ya mbere ya mũndũ ũrũme sexually active rĩ, mĩturiti itarĩ kuona kĩmwĩrĩ, tondũ njĩra ĩyo nĩ iciga atĩa. No mũndũ ũrũme ũragĩa infection kuma kahĩ kanini nginya mũthuri mũkũrũ, back and forth rĩ, nĩ ũgwati amba ũmũtuĩrie ũrore tondũ hena thĩna. Atumia arũme tugaga men don't get UTIs as a rule. Okay. Thank you ndagĩtarĩ. Rĩu amba ũnyitĩrĩre ũguo. Thinacara hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 45 nĩ kuga ndagĩka 15 rĩu nĩcio itigarĩte mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ kwa Inooro. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiru. Anyarari cia kirabu gĩa volleyball gĩa Kenya Pipeline rungu rwa coach Geoffrey Omonde rĩu marorereirie maitho mao mbĩtĩka-inĩ cia ikereka rĩa kerĩ cia Kenya Cup irĩ gathaganio mweri-inĩ ũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa kuotana rigi ya mũthako ya airĩtu ya bũrũri mwaka ũyũ. The girls have worked. We will continue working towards our skills to make sure that the trophies that we didn't get this season, we bring them back home next season because we are capable. And we are training, as I've said, we always train with the highest standards. We don't train with the standards of just beating KCB and DCI. No, we look at the world stage. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Pipeline Joe Sang akĩgathĩrĩria airĩtu aya nĩ kwĩrutanĩria kwao kĩmera gĩthiru gũkwa kĩmatuga na kĩmanjika gĩa ciringi milioni 2. We are delighted this morning to be here to celebrate our Kenya Pipeline volleyball team. They've done tremendously well. They actually are match number 1. We are so proud of them. We want them, the period they are earning that money, they need to save for the future. And we'll be rolling out for them what we call the financial literacy, to educate them about the financial independence. Akoge igoti nene mucini wa Eldoret nĩrĩtĩrĩte gĩthurano gĩa kamĩtĩ ya mathako ya NOC akĩrĩa kiuma gĩtabanio ũmũthĩ akinyagia cira ũrĩa handĩtwo nĩ kĩama gĩa mũthako wa table tennis KTTA ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na gũtuithanio. President wa KTTA Andrew Mudibo nĩwe ũgathikĩte cira ũyũ igoti-inĩ rĩrĩ thutha wa igoti rĩa macira ma mathako bũrũri-inĩ SDT akũmũikia nja wa ithurano icio kũrĩa ararũĩrĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru akiuga kĩama gĩkĩ gĩathondekirwo atarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Gĩthurano gĩkĩ na kĩrĩa kĩarĩ gĩthaganio tarĩki 23 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ gĩatĩririo kumana na ciama 4 ciaga kũiguanĩra arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikia kura. Nacio mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya gĩcigo mbunge kĩa Girigiri cia FKF kaunti-inĩ ya Naikuru wikendi ĩno thutha wa Elementaita FC kwanio na bao 1 kwa gĩbũgũ wikendi thiru nĩ kĩrabu gĩa Teachers magakorwo magĩtũgana kiumia na Sun Stars arĩa nao moimire Kavati gĩbũgũ kwa gĩbũgũ na Begi FC wikendi thiru. Begi nao kĩharo-inĩ gĩa Swesambu magatukurana na Swesambu FC nao Jubilee marĩ na gĩathĩ na Afrikala kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Munada. Nakuo Township Primary Saidia FC magomane na mathimane hinya na timu ya arutani nĩyo Teachers. Athengio kũrĩ Manyanga wa Tagitano ũrĩa ũmenyithĩtie ici. Nao makiria ma ahũri a gofu 260 wikendi ĩno merekeire kĩharo-inĩ gĩa gũthakĩra golf mwena wa Ruiru Sports Club ĩkereka-inĩ rĩa 15 rĩa mbĩtĩka cia fegi ya NCBA. Ang'ethanĩri magĩcarania na mweke ya gũcangarara ikĩro-inĩ cia arũme na atumia gĩkĩro kĩa gross winner division ya kerĩ ya airĩtu na arũme. Division ya gatatũ na mwena wa mbeũ njĩthĩ nĩyo juniors. Oro mũhotani thĩinĩ wa ikĩro ici makagata mweke wa ngaragano cia mũthia iria nene irĩ gatabanio mũthia-inĩ wa mwaka. Kaini rĩa 14 wikendi thiru rĩtabanirio mũkawa-inĩ wa Karen Country Club akũrĩa makiria ma athaki 460 ikĩro-inĩ ciothe manyitĩrĩte mĩgũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ na mwena wa Uganda Golf Club. Gilbert Maina nĩwe wahotanire mwena wa arũme gũkũ Koki Muya akĩyũkia ũhotani ũcio mwena wa atumia.
Muthia nja wa bũrũri Nyavara Mwerũ wa timu ya bũrũri wa Italy Gennaro Gattuso arehoka anake aya marĩ na mweke wa kũgata tigiti wa hĩmbĩtano cia World Cup mwaka ũkĩte. Rĩrĩ ambĩkĩte wĩra wake ta nyabara wa Azuri thutha wa Luciano Spalletti aikio nja. Italy makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũremererwo kũmatha mweke ũyũ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩka kambĩini ya wethi tigiti ũyũ na kagũrũ koru kũrĩa marĩ pointi kenda thutha wa atongoria a gĩkundi kĩao Norway kĩa I. Rĩu gĩbarũa kĩritũ kĩrĩ mbere ya Gattuso akuona no timu etu oro gĩkundi ĩkuona mweke wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Abamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mutumba wa mathako na Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Eliud Lagat kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha rũhonge-inĩ rwa IPOA. Ngero cia maabitha borithi gũtharĩkĩra Kenya matarĩ ũcuke gũthiĩ na mbere na gũkũmithio. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka tabarĩra cia thirikari cia kũhũra njeki mũingĩ matũũra-inĩ. Na macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo Inooro hwainĩ thaa ĩmwe, mothe tũgũthomerwo nĩ Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rĩu thaa thinacara hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 52 inyanya nĩcio itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ na atĩrĩ ndagĩtarĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno. Thank you. Ciratũmwo nĩ mũthikĩrĩria. Na ciothe mwago wacio nĩ atĩrĩrĩ. Ciothe citanyĩte o kwenda kũmenya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Which is very important. Haya. Reke ngũthomere kĩũria kĩngĩ. Ndagĩtarĩ, niĩ nĩ ndĩ mũtugo wa gwĩthũa na njĩra nene mũno njĩra ya kĩoro na ndanyua ndawa cia mĩnyoo niĩ nditigaga. Ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ? Thĩna ũcio nĩ ekwendwo no nĩ ũrĩwona andũ methũaga ũguo. Twamĩthomaga na mũndũ ekĩraga rĩrĩ mũgutho maingĩ wa matirio. Twamĩthomaga twĩkĩrĩa twĩ college no rĩu ithuĩ tũtiamĩthomaga medically, ithuĩ twamĩthomaga ta stage. Kuma oral stage rĩ mũndũ athiaga anal stage nĩ ya gwĩkũra. Pleasure, most pleasures cia kana rĩ nĩ oral, karĩkia oral nĩ thiaga anal. Rĩu mũndũ angĩkwama hau anal stage ya kũrĩo nayo rĩ nĩ ũmũkoraga akinyĩte karũgi. Nĩ ũkoraga mũndũ akinyĩte karũgi mũkĩrĩa story aikĩtie moko mĩhuko. No warora mũhuko ũcio ndaraikia kĩndũ tondũ ona nĩ mũterũku. Ti gũterũka nĩ aterũrĩte. No rĩu reke tũigue medical. So hena thĩna na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ. Idea rĩrĩ to mĩnyoo na ndiũ kũrĩ andũ magĩaga this conception atĩ wahota kwaya gũkorwo tu wĩna igunyũ or something. One mũndũ ũrethũa handũ hau nĩ ahota gũkorwo rĩngĩ ena kĩndũ gĩgwĩtwo flukeworms. Nĩ harĩ flukeworms ciũkaga njĩra ya kĩoro na nĩ ũgĩcirora microscopically rĩ nĩ igunyũ irathũa handũ hau irĩaga handũ hau mũno na tape
hihinyaga ukamihinyiriria hau ukamitwara under microscope. Number 2 no akorwo ringi mundu uyu ri ena nyamu tita proctitis. Proctitis ri ni irritation kana infection ya njira ya kioro. No akorwo mundu uyu ringi ni aromirwo ni kioro. Ngomerwo ni kioro ri gigiuka ri yoka kiamburite hau. Na kiambura over time ri mundu ucio ni anjiaga akagia na kirutaga anophasia. Na anophasia ni kuwa ni hararuka. Na hataruka ri ahota kuigua thikioro iwe ni ahea acoke kuma hau ri riu ni gwithwa. Na nyingi no ugikore ringi mundu uyu ena thina wa fungal infection area yo. So ni ekwenda kuonwo ni ndigitari, ni ekwenda gucekwo kioro, ni ekwenda gucekwo examination, arorwo ni kiki kiratuma. Ingirehe thina muno ni akoraga tugika kindu gitagwo colonoscopy. Niguo turore njire yo wega tugithie na tugicoka. Ndikae gukorwo na thina ungi. Okay, thank you ndagitari. Tugerie gucokia ciuria ta igire ona ihenya nigetha tucoke tondu mathaa maitu makirorire kuinikirira. Atiriri ndagitari, kuumwa na testis moja hiyo shida imenipeleka sana. Ni shida gani hiyo? One ni mbegu ni ciake ni heke ciake iramutura na ideally no ikoswo ni undu wa indo nyingi. Ni kuri maruo meri moka ni hari ruo ruria rukaga tondu ringi niyo iratura. Yata gukorwo igitura tondu ina infection. Ringi infections cia cia mathugumo ni cingiraga hau na iria mostly hari arume tuonaga ri ni cia kuonana kimwiri. Ringi hata gwana STI ta gonorrhea, chlamydia ingire hau no yonekane. Now no akorwo ringi na ringi ni mundu rutaga wira wa physical mwako ringi gutinda agitwara ngari aikarite thi agitengera maundu ta macio. Akorwo arekira ndawa ya ta boxer ri ni undu wa maguru guikara ikihuraga mbegu ciake ri ni agia na kindu twitaga traumatic epididymitis. Warora testis haha iguru ni ritari gakofia kau gakajia gukorwo kena thina. Mundu ni ekwenda kurorwo ndakae gukorwo na cancer ya testis. Especially tutiendaga ringi mundu utakinyitie miaka 40 gutinda giturwo ni testis ndakae kugia kindu gitagwo torsion. Na torsion ni haria mbegu yere nyonga. Na nginyonga muno ri age gukorwo athinjitwo within 8 hours ri ni kura ni uraga to ni yaga thakame ni yakua. So ni ekwenda guthi kuonwo thibitari na thina uria ungi nake angikorwo ri no akorwo na referred pain ri ni kuga thina uria ungi ona uma mugongo kana urauma nda no ukarifa haria mbegu-ini to uria tugire wa kidney stones. So ni ekwenda onwo ni ndigitari angicekwo ni hatiri kindu arorwo ringi even the pelvic area kana hakiri na thina na higo irorwo kankiri na thina. Na especially hari andu itwaria marutaga atwaria nduthi andu amatwara ngari long distance mafundi ya marutaga wira wa moko na ki andu urona ciana igithaka. One thing ige ma advice riria wis very physically active tugekire boxer ikira tight wear akira underwear tight. Nikio wonaga andu acuma aria moyaga cuma andu aria mathaka wrestling andu aria mathaka rugby andu acio rukamona magithaka na inya thatari iria cia basketball. Ona basketball thiini ni mari gathurua rikau to tutirenda mbegu icio cikare ikirugarugaga ugutura na ruo ugutura uthondekagwo ati ni infection no ni trauma. Ni kuguthaguthwo na kuguthithio na kuhura maguru. Very true. Kau ndagitari ndaigua watariria ni riri ni gathurua karia kangi gagitene one karia gegukunyita wega kare soringi karezo ungikira ri ungigura ta kauri kau ngitua ni ukuire Karezo kugula mina miaka ino tuli nayo ri rest assured kau ni inheritance ni igayo gatiga ri akandikwo wiru-ini atiri ndagitari mathaa maitu ni mathirire matengera muno na twina ciuria nyingi muno tutanahota gucokia nyingi. Thank you. Ni tukugeria tuone uria tugwika tuthie tugicokagia kahora na muthikiriria riria tware mugukinyira kiuria giake ndakara tondu hari ona Thursday ingi na ningi ni wega riri twacokia kiuria kimwe ri tukageria gucokia ingi o iria ciegie kiu tutigacoke ne tutikahunyirire tugacokia na kinyi wega tungicokia ciuria 20 na ciothe tucitonye wega ri ni njega gukira 200 cia kuhuta hutia. It is true. Riu ndagitari ri
nĩ tũkuga ũhoro. Okay. Nĩ gwateng'era. Twateng'era ũtu. Twateng'era mũno. Nyambe njokie ngatho na uria munjitite ni ngenaga muno ni therapeutic gutheka kuu ri ti arwaru aingi moka mutheke aingi moka tondu hena thina ona ngetheka no makuria ni kigira gutheka ta makuhure so jokie ngatho na muthikiriria haria hothe gututhikagiriria na especially hari inyue ni kunjita na radio Inoro radio etaraj ni thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka mundu ungienda gutunyita ni namba ni 0722 150 620 0722 150 620 na ituko Facebook St Peter and Anne Medical Center na tauria gugite muthenya wa Sunday hari Rwaka St Anne Roslyn ACK Church nitwakorwo tukiheana urigitani tari marihi kuma rucine nginya thaa iria mathaa magetikiria so andu itu maki Rwaka mwena ucio naya mekohota ri magiuke na ugima wa mwiri ni njiraga andu ni utonga uria munene muno gutire kindu kiega ta ugima wa mwiri. That is true. Riu mundu itu no gatukire no ndungira gitari uthie wega no tugeithanirie St Peter and Anne ni ngweithania tukena hindi acio inde yothe wetikira guka. Thank you ni ngatho no ndungi mundu turainuka na kumuthi muthuri utangigio nduri gwa timia ito nawe muthikiririo tigona wega Ngai enda tukinyanirie tukona muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nina ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho ni guthikiriria kwa Inoro riu uguo ni mohoro na njira ndaya thutha ucio ni mukumenyithio ukigena na mahinda mega riu ni thaa imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro hwaine. Eliud Lagat ni andikithirie ndomereri na maabitha ruhonge rwa IPOA ngero cia maabitha borithi gutharikira Kenya matari ucuke no ithiete na mbere na gukomithio na tabarira-ini o ta uku mothe tukumurika tabarira ya thirikari ya kuhura njeki muingi matura-ini. Justification to take anybody's life even if you are insulted. Mathie marore training iria ingeheo borithi citu nigetha matigekae gikota kiu gia giconoka maenda kuonania ti andu trained uria gutaina migomo wakora ti gasi no iratu affect njira imwe kana njira iria ingi gukuthika mbia nyingi muno no ngirora kiria kiuma na milioni igana rimwe ri impact yake hari society ni almost zero. If there is a second term, there is plenty of things to be done, and if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat ũrĩa wambĩte kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake ũmũthĩ nĩandĩkithirie ndũmĩrĩri na maabitha rũhonge rwa IPOA igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu Albert Ojwang. Lagat nĩwe wathitangĩte Ojwang akĩmũkuruhania na kwandĩka ndeto cia maheni imwĩgiĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gũikio ngono gwake na macũngĩrĩra agĩkua rĩ moko-inĩ ma maabitha borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa ahingĩrĩtwo. Na maabitha amwe rũhonge-inĩ rwa IPOA arĩa matanenda kũmenyekana maugĩte Lagat ahũngirwo mahũri kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang. Na nginyagia rĩu makĩria ma maabitha 20 a borithi nĩo mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa IPOA. Ngero cia maabitha borithi gũtharĩkĩra na kũraga a Kenya matarĩ ũcuke no ithiĩte na mbere na gũkomithio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ augĩte ngero icio cingĩthiĩ na mbere bũrũri ũyũ waya gũtoberera mũtondo-inĩ wa ciĩko cia wagarari wa watho.
akiaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kameigwa mwena wa Kutus. Waiguru ugite nĩ kĩeha kuona maabitha arĩa makuruhanĩtio na ngero cia kũraga ona kana kũguraria andũ matarĩ ocuke makĩgeria kũhithahithĩrĩrwo. Gũkĩra ũguo nĩ ateterithĩtie bata wa maabitha arĩa othe makuruhanĩtio na ngero cia gũtharĩkĩra Kenya kũmoraga ona kana kũmaguraria matacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kuna watu wanasema ati provocation. Mimi sikuona huyo kijana akiprovoke mtu yeyote. But there cannot be any justification to take anybody's life even if you're insulted. Kwa sababu tukisema atukikasirika unaweza kufanya, hii nchi itaenda wapi? Kwa sababu wale ambao wako na bunduki ni wengi. Kuna wale wako polisi, kuna reservists na kuna private gun holders. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha na heshima sana kwa sababu anaweza kuua wakati wowote. Naweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy na tunasema this action must be taken. Pelekwe kotini na pia punishment yake ya kukaa ndani because you can never justify the taking of somebody else's life. Nake mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika nĩendekithĩtie maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ mambĩrĩrie kũheagwo mathomo merũ megiĩ ũrĩa mabatiĩ kũng'ethanagĩra na mũingĩ hĩndĩ ya ngahĩha. Na torĩa mwandĩkĩtwo Jathani Kamau aratarĩria, mũmbunge ũcio augĩte nĩ kĩeha kuona ngero cia maabitha borithi gũtharĩkĩra mũingĩ no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka. Kũra ningĩ akomithĩtie atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra mbatoni cia nyanake gũtharĩkĩra arũrũngani. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũrarakwo nĩ maabitha borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ kwĩ Akenya. Mũmbunge Mwafrika nĩ orĩtie maabitha borithi gũkorwo magĩthomithio njĩra cia kũng'ethanĩra na mũingĩ mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano matekũmaguraria. Ũrarĩ ũhoro wa kũmakania mũno. Mũthigari atĩ nĩ araratha mũndũ haha mbere yake arũgamĩte, mũndũ ũtarĩ na ciraha ona ĩmwe, nĩ tũraconokire mũno. No nyende thirikari onokorwo nĩ kuma thĩ cia kũnene mathiĩ marore training ĩrĩa ĩngĩheo borithi citũ nĩgetha matigekae gĩko ta kĩu gĩa gĩconoko. Marenda kuonania ti andũ trained na ti andũ mara-apply training skills ya wĩra wa borithi. Mũmbunge ũyũ nĩ acokete agokĩrĩra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kumana gũkuruhanio na mbatoni ya mbeũ njĩthĩ arĩa manyamaragia rũrũngani wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Gũtuĩkĩte atĩ nĩ kũrĩ goons itũmĩtwo nĩ gavana ũgwĩtwo Sakaja atĩ moke nĩgetha mang'ethanĩre na anake arĩa mareka peaceful demonstration. County commander wa Nairobi ekwenda atwĩre atĩrĩrĩ, goons na borithi nĩ ya in charge ya security ya Nairobi. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ borithi nĩ iremirwo nĩ wĩra, rĩu andũ arĩa marahota wĩra nĩ goons. Gavana witũ nĩ atũgũithĩtie mũno. Handũ ha gwĩta borithi areta goons, gavana Sakaja nĩ arĩ kamũtugo ga gwĩka ũndũ agacoka gakana. Nĩ erĩgĩte gũthiĩ harĩa ha Kenya Power agĩita takataka hau marori make. Rĩu nĩ arehete goons, arauga tiwe nĩ atige gũkua andũ a Nairobi ta marĩa kĩgu. No twende kũmwĩra mũtugo ũcio tige wa kũapply jagoro kũndũ kwĩna system. Arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Roysambu ũrĩa nĩ ũmwe wĩ arutwo aingĩ gũkũ Nairobi arĩa nĩ makĩria ma 4,400. Njĩtagwo Nelias Wangũi wa Njoroge na nĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ya Roysambu. 2023 ciana ciarĩ igana na kĩndũ 14 gwa kĩrathi, no kuma hĩndĩ ĩyo twaheo irathi icio nĩ twanyihirie namba kĩrathi rĩu makoragwo me 85. Thukuru ĩno nĩ tũmĩakĩte irathi 10 nĩ ũndũ wa population ya runners arĩa me gũkũ na no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũthathaũra arutwo irathi-inĩ. Ciana citũ iria ikaraga ihihinyanĩte ũkaga rĩera, ciana rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ gwakĩrwo irathi ici tondũ ciana nĩ ikũruta irathi imwe. Na nĩ atũpromise gũtwakĩra ingĩ, au tũkauga nĩ twarokia ngatho tondũ cukuru ĩno itũ ya Roysambu nĩ mũnene public na nĩ cukuru congested, rĩu rĩrĩa aratuongerera irathi ciana ciothe irathi itiganĩte. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Ataramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtie Kenya na mũno makĩria kũrĩa mĩrũrũngano ĩtabanagio maita maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ memenyagĩrĩre kũhuhia rĩera irũrũ rĩa tear gas rĩrĩa rĩthũkagia kana kuona nĩ rĩthũkagia mahũri na gũcũngĩra mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, na maugĩte kũhuhia rĩera rĩu kwa ihinda iraya nĩ gũcũngagĩrĩra mĩrimũ ya kũhuhia oro ũndũ ũmwe na mathĩna mangĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio mũthenya ũmwe thutha wa onjoria hamwe na Akenya angĩ gũtetia kũingĩha kwa rĩera igũrũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mũthenya ũmwe tu thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Mwandĩkĩtwo Sam Njuguna nĩ warĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ nditimũrano ya maabitha borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kana nĩrĩo tear gas mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, nditimũrano ĩrĩa ĩyumagĩria oro hĩndĩ rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano.
Gasi ino ya kuruta maithori igitiga aingi magiathimura gukorora oro undu umwe na guita maithori kumana na kurarakwo ni riera riu na riria kaingĩ rĩhũthagĩrwo na nĩguo kũharagania ikundi cia arũrũngani. Ĩndĩ mũthĩ wa ira ahũri biacara gũkũ Nairobi oro hamwe na Akenya angĩ marekinyiria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o yao ya oro mũthenya marahuhagia rĩera rĩraihũrĩtwo nĩ gasi ya kuruta maithori, aingĩ magĩthiĩ na mbere na gwathimũra kũrĩa maracũngĩrĩrio nĩ gwĩkĩra tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ kana nĩtuo face mask. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Gĩcane, chairman wa Hoka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi CBD. Rĩera nĩ rĩrathũka mũno, tiona gwakinya hingo nĩ hingo ĩrĩa kũrahatwo ũgagĩkora kwĩna maũndũ maingĩ atĩ nginya andũ nĩ maratuĩka rĩera rĩu nĩ rĩratũma marware. Nĩ tũthiĩte ũru mũno ta onjoria kana aruti a wĩra a Nairobi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhape nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo. Rĩrĩa gũtarĩ na mĩgomo ũgakora tiga gasi ĩyo no ĩratũ affect njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Atwarithia a nduthi magĩcakaya kumana na biacara ciao gũthingithio kumana na kũingĩha kwa rĩera irũrũ. Ukiangalia wengi ambao wanapanda pikipiki wanakuuliza wakati mnaendelea na safari yenu, wanauliza nini imerusha huku, especially wale ambao ni wageni katikati mwa jiji. Nini imerusha huku? Kwa sababu watu wengi sana wanapiga chafya kabisa hapa katikati ya jiji. Ile moshi ya vitoa machozi ikirushwa imegonga chini, pengine mvua inyeshe. Mvua isiponyesha inakuwa ni shida kubwa sana, manake haikwishi kwa haraka. No hihi mundu angĩgũmĩrwo nĩ mogwati marĩkũ ma kĩũgima wa mwĩrĩ kumana na kũhuhia rĩera rĩrĩ? Ndagĩtarĩ Brown Ashira nĩ abithaa wa marĩa matũrigicĩirie, nake ndagĩtarĩ Timothy Kigondu arĩ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kũhuhia. Unapata matatizo ya kupumua, unapata kwamba watu wanakuwa na shida ya kuweza kupumua. Those with chronic obstructive pulmonary disease, it can also cause an exacerbation of the illness, and people get admitted due to that. If the intensity is too much, it can actually kill somebody. You suffocate. The fraction of inspired oxygen goes down. Arigitani aya makĩenda Akenya kwĩgitĩra ona makĩria na nĩgũtigĩrĩra nĩ maikara kũndũ kũrĩ na rĩera itheru. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgĩtigana na icio cia mĩrũrũngano na ngaheha kana ngero iria Akenya makoretwo magĩtũngio nĩ maabithaa borithi, rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ tabarĩra ya ũtaũku ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thutha wa mohoro maya. Riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi wa tabarĩra ĩyo. Na thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca oro mũthenya mĩhang'o-inĩ ya kũhũra njeki ikundi cia andũ matũũra-inĩ, mũbango ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Na Kindiki nĩ ahĩtĩte akiuga na thengia mũbango ũcio gũtongio mbũkĩrĩra nĩ atongoria mũng'ethanĩro no gũthiĩ na mbere tore Moses Ngigi aratarĩria. Munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki niwe ukoretwo agitereba mubango wa thirikari wa kuhura njeki ahuri a biacara anini, no akoretwo agiukirirwo ni atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua, uria ukoretwo akiuga mubango uyu ni wa kwananga mbeca cia muingi. Mimi niseme chairman KRA, tafadhali wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali na tutalipa kodi, lakini tunasikia baya hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji inapatiwa mtu ya Soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Ede Kindiki agithingiriria tio ni mubango mukinyaniru wa thirikari na ndukurugamaga watera. Wanangojea siku ya kampeni ndio wanakuja na reflector ya shilingi 50 wanapatia watu ya nduthi kuwadanganya ndio wawapigie kura. Apron ya mama mboga, saa hiyo ndio mama mboga anakuwa important. Sisi watu ya Kenya Kwanza vile tulisema tutasimama na watu walio chini katika biashara zao, kukiwa mvua kukiwa jua. Aikari amwe makinyita mbaru mubango uyu, indi angi makiuga nduri na kiguni hari ukuria wa wonjoria wa bururi. Inwanu ene guteithia gakundi kanini muno ka population, tondu mundu uria gukiheo tuge na ta ni ta nduthi kana machine teo ni aguteithika ta mundu kiumbe, no ungirora na njira nene ni kind of a waste, tondu andu aria ingi matiguteithika na mbia icio, ukuhuthika mbia nyingi muno, no ngirora kiria kiuma na milioni 100 ri impact
impact yake harĩ society nĩ almost zero. Koguo corona njurio no mecirie horo wa mutaratara ũngĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo gĩkinyĩra andũ aingĩ. Via ici accountability na challenge tondu mwanzo ciraumako is there a budget toketio ni parliament kana ciraumako bies. Koguo hatirĩ ũndũ mũnene tweka no nĩ twahũthĩra mbia nyingĩ mũno na njĩra nguhĩ nĩ siasa irathakwo ti ũkũria. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige na riboti ĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa mothe. No twende kũmenya hihi kana kũringana nawe we tondũ nĩ ũrakorwo kũu matũũra-inĩ ũkĩreherwo tabarĩra ĩno ya gũkũhũra njeki kũrĩ tũraigua maratwarĩrwo macini cia kũmateithia ta cia gũthambia ngari, kibikibi, macini cia gũthĩa mahuti ma ng'ombe, ithĩi, na kũrĩ maratwarĩrwo metha cia puru, kũrĩ maratwarĩrwo mboco na mĩcere. No tũrĩ kũmenya hihi we kũringana nawe, kũringana na kĩrĩa ũrareherwo kuma matũũra-inĩ nĩ gĩragũteithia kũgacĩrithia mũtũũrĩre waku ume haha thĩ batĩre haha igũrũ. Nĩ gũtũhe mawoni maku ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ ona twatiriha mohoro maitũ tũkũingĩra direct thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku nĩgetha tũmenye hihi kana tabarĩra ĩno ya empowerment hihi ĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũtagetetwo. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ingĩ nĩ atĩ thirikari President William Ruto augĩte ndegwĩtigĩra gũkinyanĩria matua maritũ na muoroto wa kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ ona angĩkorwo matua macio make maritũ nĩ megũcũngĩrĩra akaga gũthurwo itena rĩa kerĩ. Na augĩte muoroto wake mũnene nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciothe eranĩire hĩndĩ ya campaign cia ithurano cia mwaka wa 2022, akiuga we ndarĩ na muoroto wa kwĩmathĩra nguma ya kĩũteti nĩguo agathurwo rĩngĩ. Na kwaragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩrĩa gĩgũtabanĩtio na muoroto wa gũthũrima maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria ta ũrĩa Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. I've even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things, especially the difficult ones. You would have waited for your second term. Why waste the nation's time waiting for a second term? Our focus is not the next election. Akĩarĩria baratha ya maminista hamwe na andĩki a karu a ministry itiganĩte arĩ kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa kĩhanĩkĩire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KCB Leadership Center mwena wa Karen mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. President William Ruto augĩte ndegũtiga gũtua matua maritũ onakorwo mamwe ma matua macio nĩ makamũrehera thĩna thabarĩ-inĩ yake ya ũteti. If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? We make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. President augĩte wathani wake wĩkĩrĩire gũtungatĩra mũingĩ ĩndĩ ti ũteti wa mwaka wa 2027. I have no intention whatsoever escaping any of the commitments we made. I am committed 100% to the transformation of this nation. Augĩte bata wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciothe iria erĩire ya Kenya nĩ ciakinyanĩra hĩndĩ ya wathani wake. Haha akĩũria maminista hamwe na andĩki a karu makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciothe cia thirikari nĩ ciahingĩrio a Kenya. And I want to persuade you as my team, there is no two ways about this. It has to be done. We have postponed the things that we could do for far too long. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tigĩrĩire nĩ yakuruhania anyiti itemi ngũrani thirikari-inĩ ndeto ĩrĩa ĩcangĩire harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. We are glad that reaching out and helping us to have a broad-based administration that provides greater political stability to help us deliver on the promises that we made in 2022. Kĩgomano kĩu gĩkũgomithanĩtie maminista othe a thirikari ya Kenya Kwanza hamwe na andĩki a karu a ministry citiganĩte handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na thutha thirikari gũtongio mbũkĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkĩgamia kĩgĩna kĩrĩa aruti a wĩra marengagwo mĩcara-inĩ yao kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na gũkĩerekeria waki-inĩ wa mathoko hamwe na mĩako ĩngĩ, thirikari rĩu nĩ ĩteanĩirie mũbango ũcio.
na ĩteanĩirie mũbango ũcio kũrũmĩrĩra ũiguano gatagatĩ ga President William Ruto na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Kotu Francis Atwoli, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ Akenya, na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩaranĩirie na Akenya mwana gũtũharĩria riboti ĩno. Thutha wa ndeto kumbuka atĩ kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kĩrĩa mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo kĩrengwo nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũmĩrwo waki-inĩ wa thoko, nĩ ndeto ĩrambatĩrĩtie ũrugarĩ aingĩ magĩtetia ikinya rĩrĩ, no kumana na ũiguano wa mũtongoria wa bũrũri na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa aruti a wĩra Kotu Francis Atwoli atĩ kĩgĩna kĩu gĩtigũtũmĩrwo rĩngĩ nĩ itua rĩthiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio. Ta ũrĩa tũronete hau kabere mbeca icio nĩ irahũthĩka gũthiĩ gwaka thoko kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tuge ũcio nĩ ũndũ mwega gũkorwo atĩ mbeca icio ciamakĩtwo gũkorwo atĩ nĩ cia kũruta wĩra fulani, no itigũkorwo ikinyagio tabarĩra-inĩ ingĩ tondu thirikari ikire na mbeca. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũkenya wa kawaida arerirwo ciugo iria arendwo aigue, ĩtũigue atĩ kĩgĩna kĩu gĩtikũdaivatwo, no nĩo mararamata mbeca icio, nĩo maramenya kũrĩa marairuta, kũrĩa macigĩte na ũrĩa cirahũthĩka. Kũringana na Ngũre wa Kang'ara augĩte atĩ itua rĩu kuona rĩtiakindĩrĩtwo watho-inĩ nĩ rĩngĩratũngirie thirikari ya Kenya Kwanza igũtha inene korwo nĩ rĩrareganirwo narĩo igoti-inĩ. Bũrũri wa Kenya, this is a country of litigants, atĩ ũyũ nĩ bũrũri wa andũ mendete macira. Ũguo nĩ ta kuga atĩ twaya gũkorwo nĩ tũratwarithia maũndũ maya na mbere ũguo, then after 10 years ũkore mũndũ wathiĩ igoti-inĩ akiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩahũthagĩrwo unconstitutionally kana illegally, rĩu nĩ kaũndũ karapucaga a long term danger. Koguo nĩ wega ũguo marekire kwamba kũrũgamia. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo ndĩgakorwo nĩ ya Kenya raia mayo, no ĩndĩ ĩtũmĩre kĩgĩna kĩu na njĩra ĩrĩa kĩarongoreirio. Koguo no twende angĩkorwo nĩ maramaanisha ũrĩa maraigire marũmĩrĩre ciugo ciao mauge atĩ mbeca icio itikũhũthĩka na njĩra ĩngĩ na itikũhũthĩka ũru, na kĩondo kĩu gĩtigakorwo gĩkĩrikio moko nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twĩ thirikari-inĩ gwĩtongia nacio. Mothe kenda ikũmi nĩ atĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kuona kana kĩĩranĩro kĩa atĩ mbeca iria ciratũmĩkĩte waki-inĩ wa thoko kuma kĩgĩna-inĩ kĩu nĩ cigũcokio ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri areranĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ, president nĩ araugire atĩ andũ arĩa makontributaga kĩgĩna gĩkĩ kĩa housing levy nĩ marĩheagwo priority ona ya gũkorwo magĩkombithio mbeca tarĩ mortgage. That to me is an advantage, na tuge bata thirikari nĩ thikĩrĩria ya Kenya, na yathikĩrĩria ya Kenya yeka ũrĩa a Kenya marenda kana mawoni ma Kenya matuĩka magwĩkĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa matua maratuo. Ndikuona thirikari ĩtangĩkorwo ĩkĩhĩtania na andũ. Ngirifotora ceceni hakuhĩ na Inooro FM, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Senator wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango augĩte kaunti ĩyo nĩ ĩmwe ya kaunti 12 iria cirongereirwo kĩgĩna kũgerera mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna, na Mũrango augĩte kaunti ĩyo nĩ ĩrongereirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 300 iria rĩgũrĩtie gavana Anne Mũmbi wa Igũrũ ahũthĩre gũthondeka barabara cia mĩgũnda ya mũcere iria itũraga irĩ thũku, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhĩria arĩmi mĩhang'o ya kumĩria magetha mao. Thĩinĩ wa formula ĩrĩa njerũ ya kũgaya mbia, kaunti iri 12 tũranyitanĩra na tũrageria gwĩtia mbia tũrongererwo mbia ĩmwe nĩ Kirinyaga. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo ngĩthithina na kũng'ang'ana na kwaria nĩketha mbeca icio ciũke irokaga nĩ ũndũ nyingo ũrĩa tũngĩaria mũno ũboro wa barabara iria cia Mwea ikoragwo ibĩtũkĩrĩire mũcere-inĩ. Barabara icio nĩ thũku mũno na ndĩngĩũria Anne Mũmbi wa Igũrũ gavana wa Kirinyaga mbeca ici cioka tondũ iria irongereirwo nĩ makĩria ya mirioni 300. Mbeca icio thiĩ ũthondeke mĩgũnda ĩno ya mũcere, barabara imwe itarĩ ciathondekwo kuma rĩrĩa wĩyathi wonekire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, no wega gũtekengirio siasa maũndũ-inĩ aya tondũ niĩ njikaraga seneti nĩ yagayaga mbia nĩ niĩ ndũĩrĩire mbeca ici ina bata, no angĩgakinya bandũ mbeca ici ikinye kũicoka ituĩke itekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, arĩmi mathiĩ na mbere na kũthĩnĩka rĩ, nĩ tũrĩethana na arĩmi nĩketha tũmenye nĩ atakũrathiĩ na mbere. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũingĩre kaunti ya Nakuru. Thutha wa budget gũthomwo kiumia kĩhĩtũku, Akenya na makĩria ahũri a biacara gũkũ mwena wa Moro nĩmorĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka mathogora ma indo cia kĩmũthingi matikambatĩrio mbere ya budget ĩyo ĩkinyanĩirio. No gũthomwo budget irathomirwo hangĩkorwo hena thĩna kana maũndũ marĩa maroneka no mahinye no nĩ megũthi mahatĩkĩte mwananchi wa kawaida, no twende marekebisho. Mamwe mamo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ indo ici basic ta indo ici cia nduka, ũhoro wa mĩtu, macukari,
macio tondu magikorwo makihaica bei ingihaica ya indo icio basic needs no tukorwo tuteguthie na direction ire njega thiini wa Kenya. Ahuri aya a biashara maugite wona indo cia kimuthingi ciambatirio mathogora mukenya wa gikiro gia thi niwe eguthie na mbere na guthinika oriri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira kaigio guo horo wa solars megerie guthengia Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yamurite ciringi milioni 70 harĩ budget cia kuhingia tabarĩra ya kuruta iria hatarĩ marĩhi kuri arutwo a cukuru cia natharĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ino. Minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ino Mika Rogony augĩte atĩ rungu rwa mũbango ũyũ makĩria ya ciana 40,000 cia cukuru cia natharĩ cia mũingĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũgunĩka na mũbango ũyũ kũrĩa makoretwo makĩheo iria cukuru-inĩ. Amwe a aikari a kaunti ĩno nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria mũbango ũyũ wa kũruta iria kũrĩ arutwo makiuga atĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo acio. Reke njuge nĩ ikinya rĩega mũno makĩria ũrĩa ingĩmoria nĩ atĩ athiĩ na mbere na mahe na mwana nĩ wega arĩ o mũnini arerwo na njĩra njega aheo iria na heo githomo. Ni muradi mwega muno tondu ni uguteithĩrĩria nginya kiria ciana kwa gutira cukuru. Wa keri ni guteithĩrĩria na uhoro wĩgiĩ nutrition kana balanced diet. Ni guteithĩrĩria nginya ciana icio thĩinĩ wa mĩĩrĩ na mĩkurĩre yao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi matũra-inĩ ũthiĩte na mbere na kũmakio nĩ ciĩko cia kwĩruta mwĩrĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Tondu niĩ nĩ kũbatuka ngũbĩtũkaga ndona gatigĩrĩra kana na ndakwĩra ngĩtathikĩrĩria marauga nĩ mũndũ ũthingĩte bau kamũtitũ nĩ ageciuria na mũkanda na mũndũ ũcio ti gũcuria nĩ gwĩcuria. Nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra arakũnjagĩra mabuti thiba nothi na mabinda marĩa arakũnja mabuti thiba nothi ũcio nĩ mwĩthũkũmĩri. Rĩu ona tũkariga ona tũgacangaga mũno nĩkĩ gĩkĩ kĩa mũndũ mũnini ũguo gũkorwo ecurĩtie itũra-inĩ ta rĩrĩ mĩtĩ-inĩ igũrũ. Ũndũ ũcio nĩ wakĩmba mũno na nĩ watũmakia mũno. Ũyũ nĩ ũthũ wa mũndũrũme mũno ũrakoragwo thĩinĩ wa taũni ya Ngurubani kuonekana erutĩire mwĩrĩ bakuhĩ na rũĩ rwa Thiva. O mũndũ ena njukumu ciake na nginyanagia nĩ tũtindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari ĩno ũgakora mathĩna nĩ maingĩ. We nĩwe ũrarĩithia famĩlĩ yaku, we nĩwe maũndũ mothe nĩwe gũthomithia, ũgakora mathĩna andũ nĩ maragĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mental illness. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ tuhungure kaunti ya Nyandarua. Andũ ethĩ kuma wodi-inĩ ya Kereita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ ũteti wa tene na ũrĩa maugĩte nĩ ũcũngĩrĩire tabarĩra nyingĩ cia thirikari kwaga gũthiĩ na mbere na ingĩ kũhotoma, akĩũria na kũhinyĩrĩria atongoria gwĩthema na mũtugo wa kwambĩrĩria ũteti wa tene na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire. Atongoria aitũ mahote gũtutungata gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire. No twende kwĩra mũndũ na twathurĩte atĩrĩrĩ atororagĩre maũndũ maitũ mũndũ gwĩtwo John Methu, we ũratũhe ũhoro wa ũteti wa 2027, we ũrĩ ona kũrĩa wa Munyũrũ na tũtikwenda ng'ano cia marimũ. Ũngĩ nakuo aikari a wodi ya Sharagita no mathiĩte na mbere gũcakaya na gũkaya igũrũ wa barabara nyingĩ gũkorwo ciĩthũkangu cigakĩria njano, makiuga ona thengia wa nyeria atongoria wodi-inĩ ĩno makaya mao gũtirĩ ikinyo na rĩmwe moyaga. Ndeto Kimurutio gĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa matũra maitũ maregariũra. Rĩu tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana mũthikĩrĩria. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Haya, turamurika ũhoro wĩgiĩ empowerment programs kana mĩhang'o tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ĩgĩtongorio nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki,
uria koretwo agithiururuka matura-ini matiganite na muno makiria gitaro-ini kana kaunti-ini cia gitaro kia Mount Kenya kuhura njeki ikundi itiganite. Na muthenya umuthi tukorwo tukiaraniria na wananchi kana beneficiaries aria hihi magikorwo kuria matura-ini nigetha matwire tabarira ici ni iramakinyira na njira iriku. Ni turona maindo rimwe maindo manene makineanwo makari mikiria citagwo atia bodaboda macini cia gutinangia mahuti thei. Indo icio no cia optics kana no cia kuonania mbica kana ni iraheo andu tungithi tuge uyu ni arahirwo no ni marahirwo githei uyu no ni marahirwo ni Nissan uyu no ni marahirwo metha ya puru uyu no maundu ta macio uyu ni arahirwo power saw maundu ta macio tutingimenya ithu twe guku na nikio mwandiki tu Salome Murugi ni akorwo akiaraniria na aikari kuria Eldoret nigetha twire matwire o hihi magunikite atia na tabarira icio. Oho no tukorwo tukiaraniria na mubunge Onesmus Gogoyo wa Kajiado ya Rugongo akorwo akiaraniria na mwandiki wa Shuka wa Kiarie na Gogoyo akoragwo mwana uria ungi wa mung'ethaniro nogu ni amwe aria makoretwo makiruta mahitia tabarira ici cia empowerment kana cia kuhura muingi njeki na kuri hindi hari gikaro kiho president yerega guthie mari na munini wake na gikaro kimwe president erutire milioni 9 nake munini wake Professor Kindiki akiruta milioni 4 igituraniro na bunge aria magiukite no makihuthania mbeca ciao na makineana. No kiuria kimwe ndaigua atongoria a mwena wa mung'ethaniro matongorete ni Rigathi wa Gachagua wa DCP hamwe na Kenya angi ni mbeca ici cirauma ku ici cia empowerment. Na empowerment ino ihana tari handout ati ni tunyamu andu maraheo gukuitu ndona andu ni maraheo nginya irio cia kuria ngarigwo kirema-ini kwagire ng'aragu kurariga mbeca ici ri irauma ku ni mbeca budgeted na ngikoti budgeted ri irauma ku thirikari ni kwiraruta mbeca ici na guratuika kwina deficit kwina mbeca cia githomo anga mbeca cia kigeranio ngaitira igana anga mbeca ni aciari ni mari teithanagia na thirikari kuriha fithi ukaigua mbeca cia project ni ngiti na igana ici cia empowerment ri irauma ku itukwenda kumenya na no kiuri kingi ningi ndona gigiuka muno ni horo wigi Mount Kenya kuratwarwo irio micere mboco andu magitwarwo marie no ni ndathikiriria ri bururi ona gutirigite kugia na ng'aragu no na kungigia ng'aragu Mount Kenya timwe ya icigo iria cituikaga ni arid and semi arid ati kuria kugumagirwo ni ng'aragu. Acoka athikakiriria atongoria mung'ethaniro kaigua makiuga andu kuria kungita kuria Kapseret tonire makiheo Nissan makiheo kibikibi power saw machine cia guthambia ngari matangi machine cia guthia mahuti ati no athi Mount Kenya maraheo mboco ati andu akuria kungi makirurumia machine andu Mount Kenya mararurumanda ni kuria mboco ndioi hihi we tondu no urarehero indo icio kana muonere ucio wa atongoria a mung'ethaniro niguo winaguo kana wina muonere different na nikio ndenda gukuhe mweke wa kuheana maoni maku nigetha tumenye tondu gweri ithu tiri undu tungimenya twi guku no inyuĩ mwe kuu ni muramenya maundu maria marathie na mbere na nikio ngugithoma ndumiriri ciaku menye urauga atia. Haya, Muigai Kanjeri mwene ndeia Limuru empowerment haisaidii mwananchi Kenya hii pesa itumike njia ingine, hospitali hakuna madawa, seriously tumechoka na uongo. Nie indo icio iraheanwo ndirona cigituteithia ni twakirwo mabarabara kwanja teno ya matangi guthie junction na ihingure mabiacara maingi muno ni Mwai wa Kiboroiro. Abunge Mount Kenya ni merire muthamaki maheo mboco niguo andu a Mount Kenya macokio thirikari-ini nikio Professor Kindiki aratumirwo ni mucira Kabuthia kuma Kimwea Kirinyaga. Haya, IGF ni Duncan kuma Mau Summit na Nakuru County thirikari no hatire uteithio inaguo na indo iria irarehe agikorwo barabara tithondeke na ona mboco mararehe na ciethito. Okay, ucio arauga marareherwo mboco na cia ona ciethito ni magite gwa kwendia
na kä å ngä arauga wareherwo kä thä kä a mbembe kana kä ndå kä ngä reke ä karage na mayo ndinanyita ndå mä rä ri ä yo ya wamuna ä renda kuga atä a haya harä aya awogwätwo må thee Mwangi Njogo arauga nä ngatho kå rä seneta wa kwao nä wa kå rä a Nyeri atä nä å ndå wa empowerment ya mboco na må cere auga mboco cio itiraheanwo må cere wä biå. Asante. Icio nä imwe cia ndå mä rä ri iria ndahota gå thoma ciaku na nä å ndå wa mathaa å rä a mathiä te ndä renda twambe tå thikä rä rie mawoni ma må ingä å rä a å tagetetwo na project kana na tabarä ra ici cia empowerment kuma kå rä a kaunti-inä ya Uasin Gishu tå igue andå aya maratwarä rwo indo ici rä nä iramateithia nä getha thutha å cio tå gå korwo tå kä aranä ria na mũmbunge Onesmus Gogo nä getha atwä re nao hihi muonere wao tondå makä rä opposition nä mabatiä kå heana alternative leadership korwo nä o rä mangä reka atä a. Karibu sana Sarumo Murugi tå rehere aikari acio kaunti ya Uasin Gishu tå igue mawoni mao mahana atä a. Ngatho cia mwanya Jeff Muga wa Waithira ukanyamukira wega muno. Hwaini mwega Jeff na ndi guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu yenda kunyitanira na amwe a aikari a county ino nigetha tukorwo tukihutia ndeto cigie tabarira iria iratwarithio ni thirikari ya kuruta indo citiganite kuri ikundi cia mbeu njithi atumia orona andu angi nigetha uteithiriria kuerera miturire yao. Anjiria tu na marito mako no twire we muikari wako. Marito mako njitagwo Sami Njuguna muikari wa guku Eldoret itura ria Langas. Faida niä njätagwo Elijah Kiambati kuma Eldoret. He tabarira iratwarithio ni atongoria thirikari-ini aria marakorwo makiheana indo citiganite kuri muingi icigo-ini itigarite guku bururi-ini ni ukioneire hihi tabarira iyo ni guteithiriria kuerera miturire ya muingi. Tabarira iyo no ikorwo iri njega tondu ni tabarira ironekana ciri njega angikorwo cikuheanwo na njira ya uma na ti njira ya kugeria kwendithia kuri muingi. Empowerment teo ti njuru tondu hindi ĩrĩa ũngĩheo macini ya guthambia ngari no korwo ni wira wa car wash no urutithie wira ona ũngĩheo korwo ni macini ta ya saloon kana ni nduthi teo no ikorwo iri no hote kuruta nayo wira. Niĩ he maoni makwa ri tabarira ĩno hatirĩ muingi ĩngĩteithia tondu ĩteithagia arĩa makuhanĩrĩirie na mũheshimiwa andũ a kawaida matingĩteithĩka tondu tarĩu mami witũ kũrĩa Ng'arua kũrĩa mũico ri akamenya ri nĩ kũraheanwo macembe kĩna mbagĩrĩ kũringana nawe ũrĩa ũrona ri indo ici ciraheanwo tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ũrona nĩ ciratuĩka distributed fairly yani cikaheanwo kũrĩ andũ othe kana hena ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Tabarĩra ici rĩ nĩ ũteti cirĩ naguo wacũthĩrĩria mũno mbica nene nĩ ũteti na tũtingiuga nĩ iragaywo na njĩra njega. Ũyũ nĩ ũteti ũratwarithio na mbere tondũ rĩrĩ ũngĩrona maũndũ marĩa marekĩka rĩ empowerment ĩrĩa tuonete of late rĩ empowerment ĩrarĩ gũkũ gwitũ Uasin Gishu harĩ Kapseret tũtiũĩ kana indo icio nĩ ciaheanirwo kana ciarĩ cia show off kũrĩa central rĩ kuonaga gũtwaragwo mboco kaĩ kũrĩ arĩ empowerment. We mwenyewe nĩ ũteithĩkĩte na tabarĩra ĩyo kana he mũndũ ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũteithĩka? Niĩ mwenyewe ndirĩ ndagunĩka na tabarĩra ta ĩyo ona tiga kuona rĩngĩ nyonaga tuonaga nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana mohoro-inĩ tukona atĩ indo nĩ kũheagwo kũna na kũna no hatirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩonania njuge ũyũ nĩ agunĩkire nĩ kũheo kĩndũ kĩna kana ũyũ nĩ agunĩkire nĩ kũheo kĩndũ kĩna. Ona ithuĩ no twĩyũragia ciũria ici ka andũ arĩa maheirwo arĩ andũ arĩkũ tondũ tũtirĩ tũrona mũndũ akiuga ĩno nĩ nduthi ĩrĩa ndĩraheirwo kana ĩno nĩyo macini ĩrĩa ndĩranengeirwo kana itinga rĩrĩ nĩrĩo ndĩraheirwo tũtirona mũndũ ona ũmwe ũronania. Niĩ ndingiuga nĩ ndeithĩkĩte na tabarĩra icio cia empowerment. Tabarĩra iria ingiuga irateithia andũ rĩ nĩ tabarĩra ta ici cia thirikari kũrehe mawĩra gwĩ thibitarĩ irakwo gwĩ thoko irakwo andũ magathiĩ kũu ũguo no ici cia gũka kũhe andũ handout rĩ icio niĩ ndirona handũ ndeithĩkĩte tondũ ona ndiĩtĩtwo handũ iraheanwo na ndingĩthiĩ. Njũgũna wauga wewe mũikari wa Langas na Langas ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kapseret na thikũ nini hĩtũku nĩ tuonire mũmbunge wa gĩcigo kĩu akĩheana indo nyingĩ mũno na ũgatuĩka atĩ indo icio citiakinyĩire andũ arĩa ciatwaragĩrwo nĩ ciacokire igĩcokio. We kũringana nawe ũrona ũma nĩ ũrĩkũ? Ona niĩ ũhoro ũcio no ndĩwĩiguĩte atĩ indo ciakinyire na igĩcoka igĩcokio no tuge no hakorwo harĩ na kamũhari kama tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ mekũĩre indo ta ciacokirio rĩ nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũronekana ũnengeretwo kĩndũ kĩu. Korwo nĩ tũrona mũndũ ũmwe andũ erĩ andũ atatũ maraumĩra makauga nĩ niĩ ndagunĩkire niĩ nĩ niĩ ndaheirwo kĩna nĩkĩo gĩkĩ ndĩrahũthĩra niĩ nĩ niĩ ndaheirwo kĩna nĩkĩo gĩkĩ ndĩrahũthĩra. Hĩndĩ ĩyo hihi andũ no muge atĩrĩrĩ indo icio nĩ ciagairwo na igĩkinyĩra andũ. Nĩ indo icio ciarutirwo cia sudi rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩte follow up ndaiguire okorwo nĩ ngari ta icio arutire rĩ ciaheagwo andũ arĩa mekũrĩtie a nduthi aheanire ngari igĩrĩ okorwo nĩ nduthi ciaheanaga rĩ aheanaga nduthi kũringana na gĩkundi kĩa andũ a kibikibi ti atĩ yaheagwo mũndũ individual yaheagwo ikundi nĩ ngeretie kũbuata nĩgetha amenye kana kwarĩ ma kana nĩ maheni. Tũkĩrĩkĩrĩria hihi nĩ mendekithia marĩkũ ũngĩkorwo wĩ namo harĩ thirikari nĩgetha kũgacĩrithia mũbango ũyũ nĩgetha hihi ũune kana ũkinyĩre andũ aingĩ? Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda thirikari ĩke
niguo nduteithia andu ri ni marore tu manifesto ria matuhunjĩirie hindi ya campaign yari na cama muno, yari njega muno, yari na ciĩranĩro njega muno. Ko mahingia maundu maria meranĩire andu, ingĩhingia ũguo ri maundu ona bũrũri no kũgarũrũka na maundu mothe no mathiĩ na mbere. Kuringana na maũndũ makwa niĩ ndiugiaga ri thirikari nĩ irehe kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra, tondũ rĩrĩ twetirwo wĩra ri tũkũruta ithuothe, gũtarĩ mũndũ kuga niĩ nĩ ndĩrenderwo nĩ mũhecimiwa kana niĩ nĩ nguhĩrĩirie mũhecimiwa kana atĩa. No rĩu twarehe project ta ici ri igũteithia tu andũ arĩa makuhanĩrĩire na mũhecimiwa na arĩa mekũhũrĩrwo thimũ merwo rũciũ ndũgakorwo na kĩ na 1 2 3 mũno iheanagwo kũrĩ andũ arĩa mareka kĩ siasa. Ũngĩkorwo ndũrĩ wa siasa indo icio ndũngĩona. So niĩ ngiuga thirikari reke ĩrute mawĩra. Tarĩu gũkũ Uasin Gishu tũracokia ngatho, kwĩna mawĩra maingĩ nĩ andũ mararega kũruta. Ũngĩthiĩ harĩ rũĩ nĩ harĩ na mawĩra hakuhĩ nyũmba 10,000 irakwo, kũrĩ andũ a cuma, kũrĩ andũ a mahiga, kũrĩ andũ a mbaũ, kũrĩ andũ a thimiti, kũrĩ andũ angĩ, hau nĩ harakiriĩti job. So maũndũ ta macio nĩmo mangĩhota kũ-empower andũ, no ti kuga atĩ tũhe andũ handouts. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Acio nĩ amwe a aikari a gũkũ Eldoret county ya Uasin Gishu arĩa ndakorwo ngĩaranĩria nao, na kuma gũkũ Eldoret njokia mũrokorwe studio njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho cia mwanya Salome Murugi na ndocio Eldoret nĩ metĩkĩra kwayaria biũ, ndaigua makiuga kũrĩa ti empowerment. Haya, ndĩra tuwe thimũ cigana ona, thimũ igĩrĩ peke yake nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩ mwandĩki witũ Wacuka wakĩarie nake atũrehere mũthuri ti Ngogoyo tũigue nake mũrũgamo wake ũhana tati. Hello. Remoga. Kwerwo atĩa? Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Reke njuge nani atĩrĩrĩ. Wa mbere ona ithuĩ nĩ tũrareheirwo mboco gũkũ na mũcere. Aya, we nĩ ũkarĩtie mboco? Niĩ nĩ ngarĩtie mboco na tũreyumĩria mũno mũno. No ĩyo tiyo solution ithuĩ tũkwenda atĩrĩrĩ. Andũ a Mount Kenya matigaga kũhenagĩrio mbembe ta ngũkũ. Tondũ rĩu warora kũrĩa mwena wa Rift Valley tũronio maratwarĩrwo nginya macini. Ũguo tũngiuga atongoria othe a Mount Kenya nĩ manyitane na andũ a kũrĩa Rift Valley okorwo nĩ maũndũ ma bata nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ. Tũrarwo nginya okorwo nĩ ngũkũ kana ng'ombe tũrĩithie no nĩtũciĩgie irio tondũ irio no karĩũga kanini rĩ. Irio tũkũrĩithie no maũndũ ma ucirĩte wega mũno. Thank you. Wanjohia cirĩte. Aya, thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Hello. Aya. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Ndũkarie na thĩ ya ngoma. Thĩ ya ngoma tũtirĩgaine mwana witũ. Ndambire kũrangana tũkĩrĩa mũtambo-inĩ. Yanda njuge gũkũ mboco nĩ tũrareheirwo. Ndaiguire mwerũ mũrume nda biũ na andũ arĩa angĩ marurumie macini. Atĩ nĩ iroya ihinda. Mararurumia ndubitha gũkũ gwitũ ikarurumia ndai. Ũguo tuge tũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo ona ithuĩ nduthi itũ maragĩtwara kũrĩa akorwo ta mũmbunge wa gũkũ akorwo nĩ ũrakĩhota gwĩtwagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ. Agatwagĩra agatũrehera nduthi no ciatũrehagĩre mboco. Na ndakorwo nĩ mbũri agatũrehera tũkarĩithia mbũri no ti matũrehere mboco icio irahagĩrwo kuma thinacara cia kĩroko iage thinacara ĩno ĩngĩ ya hwainĩ. Ũguo kamũtugo kau ithuĩ tũtikwenda na matige gũtũheneria na mboco na kĩrĩa na mũcere. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno my brother. Haya, tũtikuoya thimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Okay. Gwara kuigua kuma kũrĩ andũ kũrĩa matũũra-inĩ andũ matigaga akiuga nĩ chocha no nĩ wakĩigua nyamũ itirahĩa na nĩ irarurumia nda arĩa angĩ makĩrurumia power so na nduthi. Aya, ndĩra tũthiĩ kwĩ mwandĩki witũ Wacuka wakĩarie nĩgetha atũrehere mũthuri ti Ngogoyo tũigue nake hihi mũrũgamo wao marĩ ta atongoria arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro nĩ atĩ hihi marona kwagĩrĩire gwĩkwo angĩkorwo nĩ mararuta mũbango ũcio wa thirikari wa empowerment mahĩtia rĩ o marona ũbatiĩ gwĩkwo atĩa. Karibu sana mũndũ ti Wacuka wakĩarie mũrĩ na Ngogoyo. Wega muno ndi guku gicigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na hatarĩ ũndũ ta nganja kana tũtekũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo na nĩ gũkorwo agĩtũthathaũrĩra kana hihi gũikia mũhwa wake wegemaine na icera rĩa mũnini wa president Kithure Kindiki thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, icera rĩrĩa gĩkoretwo agĩtabania arĩ na muoroto kũringana nake wa gũkorwo hihi akĩnyita guoko ikundi cia atumia na hihi mbeũ njĩthĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwĩkũria kĩwonjoria. Mheshimiwa, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ
ngwihoe wambe geithi muthikiriria wa Inooro FM tucoke turike thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ndakugeithia muthikiriria kuria ungikorwo uri ni mubunge wa Kajiado ya Rugongo Ngogoyo na ndikiri na gikeno ukorwo muthi the station. Ni ngatho muno tukianjiriria ni tuonete munini wa president Kithure Kindiki agithiururuka ari na muoroto kana hihi matanya make akiuga ni empowerment arathia ki empower ikundi cia atumia na hihi mbeu njithi. Hihi kuringana nawe empowerment yo ni batie? Wa mbere reke njuge maraheana mbeca kwi ngurubu na urikane thirikari ino ugire karuta andu thi guthi na iguru kugerera mubango na mutaratara wa thirikari wa policy. Uguo ni kuga atia mari makorwo na program ciina mbeca cia thirikari ti mbeca cia harambe na kuheana mboco na mbembe. To kiria kirene muno maraheana ni mboco na mbembe tondu Kindiki arathithia andu raini ya mboco na mbembe. Reke njuge kuningi kunengera ngurubu moko ya ngurubu 600 magacihe 10,000 iyo ni empowerment ya guthie ku. Kindiki angikona arenda gucaria gukorwo popular reke acarie program ingi ni andikithia andu mawira ni acarie mawira marutwo barabara cia mau irekio ona kwa marimanti ni arekie barabara iyo angikorwo ni guteithia marenda guteithia andu no mubango ria wiho tha icio wa kuheana no eri ucio ti mubango ugiteithiriria andu no ucio ti mubango wina kuria urathi. Hihi kuringana nawe ni turona ni akoretwo agithiururuka matura maingi ugiciriria ni empowerment ari nayo kana hihi ni political mobilization? Wa mbere ri ndagithiururuke Githumo tumenye hena undu enaguo ndagithie coast niki kiratuma thiururuka Kiambu na Murang'a na Central Kenya ni gutumwa tumitwo na ni twi mundu uria mutumite ni munene wake na tondu munene wake nioi ni ekire undu muru muno wa kweheria second deputy president hatari na kihoto ri arageria kumuonia rehe mbeca kuri andu tondu marauga ni makugura andu na ni makorotwo makiuga gutiri mundu tari na bei. Ni kirenge mwira ri gutingihoteka na gucenjia andu meciria na mboco kana na empowerment ya githemba kiu ndingihoteka. Ningi ni athiururuke riri North Eastern ni athi kuria guthie nigetha macenjia maundu. Ni tukoretwo tukiona hihi rate ya unemployment ni koretwo iri iguru ihinda-ini riri ni ugwiciriria ta hihi empowerment ici ciake cirathi cinyihitie uhoro wigie gukorwo andu matari na mawira na hihi ku boost biashara cia arimi anini? Ona ungiuria andu ni magukwira hatiri handu macenjetie muturire wa andu kuma manjia ri ona no haro marehete tondu igwo na mbunge icio maragaya ri ni mararemwo kugaya mbeca icio tondu rimwe maragicanga milioni 5 kugaya he ngurubu 600 niguo ngurubu iragaya ciringi 10,000 kana 5,000 ni giconoko kinene. Ningi guthi gwika campaign na mboco na mbembe ri mboco itarahia ri iyo ni mitugo ihuana atia ni na kira kiramakia gutiri kuonekana deputy president kunyihitie gite githemba kiu. Kuringana nawe mbeca ici wina concern na kuria cirauma? Twina concern nacio tondu turauga atiri mbeca ici no cikorwo ni ciria ciumite mathibitari-ini mbeca ici no korwo ni ciria ciritwo mabarabara-ini tondu mbeca cirauma kuna ngonia ati no uthiururuke muthenya umwe maita mana ukirutaga milioni hakuhi 100 ugathiururuka wiki ingi hakuhi milioni 100 mbeca ici cirauma ku mundu ureka micemania 3 muthenya umwe watara wiki ng'ima ri mushara wake ndukinyitie mbeca icio na twina Public Officers Ethics Act na ni kiugite uria kwagirwo gukorwo ugikwo. Nie mauni makwa ri ni ati mitugo yo ti mitugo miega na twathi na mbere uguo bururi-ini kuingio raikio irima-ini na no kio marahuthira ngina goons ate kuingira Nairobi nigetha anake magithi kwaria ri makahurwo nigetha matigahote kwaria na kihoto. Tukiuga ni kurikiriria hihi ni njira iriku ciagirira gukorwo cikinyita ikundi cia atumia na yuthi mbaru? Empowerment ya kihoto ri aria mathomete ri ni maheo nabathi mekurie gigithomo aria me biacara-ini ri ni manyihirio kindo ta VAT. Thirikari ingieheria VAT ri mundu urarehe thimu spare parts cia thimu ni ciathii raithi ni atiga kuriha 16% VAT. Icio ni cio ingicenje ningi no ngine korwo e policy na ihituke thiini wa cabinet na ciringi marehe bunge mundu wana cenjia bururi ta Kibaki Mwai wa Kibaki kana na Uhuru Kenyatta tondu ni akire na program yetagwo Uwezo Fund ni mbeca cia thirikari ekirire nigetha uhote gucenjia muturire wa no ti kwaria na miario na kuga ati no empowerment aga mimi ni fire aga mimi ni moto riu uguo ni kuga atia uguo ni kuhingisha andu na aria othe maramubuata ni aria othe tugege aria matangihota kumwira ni urahetia your excellency matingihota kumuria barabara matingihota kumuria irathi. Empowerment yama ni githomo ni barabara ciakwo na tuhuthie uria andu mangihota kuruta biashara nigetha macenjererie rucio. Ni ngatho ni kwaranira na ithu muthenya wa umuthi. Jeff Mugawa Waithira ucio niguo woni wa mubunge wa gicigo giki kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na ndiri na maundu maingi ma kuongerera gucokia moro mwena wa studio na handini ha Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo getika Wacuka wa Kiarie. Thengi muno Kairitu Wacuka wa Kiarie na Mheshimiwa Ngogoyo ona ngatho kuri Salma Murugi na ngatho kuri Moses Giga. Ni kindu nguongerera aria maria ni maria maundu mothe na ni njui ni wataukirwo ni uria mutaratara ucio urathie kana ni uraguna kana nduraguna kana ni uramukirio wega kana nduramukirio
matuone maku we urakorwo ku matura-ini no kihenete maoni maku ni wega nigetha kuria gutagiukitwo nigetha mamenye meguka atia nigatho muno kuri we muthikiriria wako ni ngwendete na ngagutia muno ngai tukinyanirie tugucemania na cihanda thaa 4 cia tuku ugena hawaine mwaga njitagwo Jeff Moga wa Waithera. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungidingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegu wa urimi na guoko kworio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na first article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Mutithi nayo Mutithi Kirinyaga na twi gicagi gitagwo namba 8 twi guku namba 8 nikuo turacemania na murimi noyo arimaga nguku cia matumbi na ni wega kuga murimi uyu ni murimi muthomu. Njitagwo Francis Kariuki karaga namba 8 Mutithi kuria nimagira nguku cia matumbi. Bwana Kariuki wanjiriirie atia urimi wa nguku cia matumbi? Nguku cia matumbi ndanjiriirie mwaka uria wa COVID ni 2020 na ndanjirie na nguku 1,000 cia mbere cianjia kurekia ni ndongereire 1,000 na niguo nacio icio cianjia kurekia ngiongerera 1,000 gikinyia 3,000 na riu muthe ni ngoragwo na 3,000 o hindi o cycle na nga make sure hindi ciothe ni ndina matumbi. Hau ni njui ni waigua ati anjiriirie kahora akianjia na nguku 1,000 cianjia kurekia akirehe 1,000 nigetha ici cia mbere irugamirire cia mbere na cia keri kuma hau nacio cia keri cianjia kurekia akirehe 1,000 na hau niho akoragwo agicerera. Ni wega kuga Bwana Kariuki ni oi mathina ma urimi wa nguku cia matumbi no na irio niwe withondekagira. Nguku ciakwa ndicimenyagirira bio tondu ni nyendaga cirute itumbi quality ni undu woguo ni ni ndithondekagira irio na mekaga sure materials ndagurira farmers especially bebe tondu bebe tucindanaga na andu aria maguraga irio cia macukuru nigetha nguku ciakwa ikorwo iraria bebe theru na nigetha irute itumbi riega. Indo ici ingi ni ngiraga kundu ta Thika na Ikuru na nigetha ciothe ngoka ngatukania hamwe igakorwo irio quality. Ni wega itanathie muno njuge indo iria ibataranagia guthondeka irio na indo tungikurio na guku sunflower no ikure guku na ni ikaga wega. Kanora njoke njuge kindu kiria muno twibatanakio na kiu ne gukagiukaga ni soya na koro a Kenya twakuria indo ici sunflower soya na bebe nyingi irio ona no ithie thi na no gukorwo gwi kwega. Bwana Kariuki nguku ciaku ri irekagia atia? Nguku ici 3,000 ni mekaga sure ni cia produce 90% noguo ni kuga o muthenya ni irutaga ture kuma 90. Wona ndoya matumbi maya ni distribution point wathie Mwea hakuhi Mugumo ni ugukora nduka yetagwo Daru Farm. Hau hangi ni haria ha muhindi uria wetagwo Achana ni hari distribution point nayo yetagwo Daru Farm na matumbi maya makoragwo mao muthenya. Bwana Kariuki ungira thirikari atia? Thio turi arimi anini na no turie thirikari imenyerere murimi munini especially ni undu wa matumbi maria hihi mangikorwo makiuma nanja. Matumbi macio no twende manyihe nacio irio raw materials iria irathondeka irio eke thirikari make sure thogora ni wathie thi na nigetha murimi ateithike. Nake mu Kenya uria ungi wothe ni nguga wira wa nguku ti wira muritu ni wira ungirutwo ni
mundu wothe tondu nguku wamihe irio kiroko undu ucio ungi ugikwenda ni mai no theru. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ati Bwana Kariuki nguku ciake areithagiria kinji-ini. Nie ndeithagia na battery cage system nio haria nguku ikagirirwo irio ikehe mai na ikarekia we no guthie kuoya itumbi. Maega mayo ni ati kindu kia mbere ni ukumenya nguku ciaku ni cigana, ni ukumenya gustara, ni ukumenya nguku iria erekirie, ni ukumenya iria etanarekia tondu nguku ici cie hamwe uguo tiria cia kurura. Nduri onge ni ati ti wira muingi tondu nguku ino ni yerehe mai wamiheo irio we no kuoya itumbi tondu mai ndikiheire. Ndanjirie na deplita na deplita mathina mayo ni gukorwo nguku ino eri thi irakomania na kioro kiayo uguo mirimo ni mingi uguikara ukiheaga ndawa njoke njuge itumbi ona riayo ritikoragwo itheru muno ni rienda kugiragirio tondu ni urakiona rikerekeirio o kuria nguku ireka atia iragithie kioro. Nie hau ndikuongerera tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira wa Bwana Kariuki noyo ni wira mwega ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku mutithi ikirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania rihe iguru ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya munete finance bill ri kayaugaga atia kawani tungirarivita wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Endo kamo adani penagado nyinge ne mange dana bokaira mwadio ke namo keria igongona leakoa papa liamo keria dashina manuka tomega moi mego rueno yakua ukitoya ukihina wega orai umai tange kinyero ukitera uroka Guerra metereire bine giande kirogo dira okyugane dore okyugane we mwede moyo nando